Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kiajogu Mathirajiri, Kiajogu Dedero Kiabu, Shesheni Noimwe, Kameme Kayokamu Ige. Oka goguo, Togishaja Muka, Metakwe, Kameme Kayokamu Ige. Shiko Alice. Haya, urake.
mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi urekeri ithuĩ twakinyire haha atia na Ngai tũrahoya another chance turekere Ngai witũ a brand new one ucio etagwo Shiko Alice atuinĩire njaũra icoki acoka kuatwĩra urekeri and I love it. I penda that ziki. A very good morning. Terrific Tuesday. TTTT. Terrific Tuesday. Therapy Tuesday. With the therapist today. No bere ogenda gũkũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa kameme wewe gũkũ Kenya na Korea na Kenya. Muthenya wa Tuesday the 18th of March 2025. Gũkũ nĩ gwa kameme tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Thengio mũno mũndũ ũgũtwaga Tonya Wambugua men na twĩna gacai gaku kani Bishop Ben aka our own Kiengei na nĩ ndona wadũmĩra posta ng'emu mũno ya kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Githurai 45 kũu nĩkuo ũrorete Githurai 45 umeenda huko ukasema hao leo 45 ni 45 watakura unga ya Kavagara. Thank you so much my brother. Mathaa mana makuigua wega ithaa rĩrĩa mbere twambe tũkũgũrĩre cai right on stage. How ore cai wa giri tea confirmed from none other the tea master himself ũrĩa ũhoragia cai na sosa ũcio no ũnyuire wĩ mũhiũ kahorie na sosa ũhũre star 770 hash star 770 hash narĩo ithaa rĩa kerĩ twaigua kũndũ gũkũ kana gwĩ cai His Grace my Lord Bishop Dagetari Bishop JJ, our own therapist. Rĩu tũige moko ũguo tũtige kwĩhũmia tweterere rĩu gũka tũhunjĩrio ciĩgiĩ self love singling out self love harĩa twatigĩrĩire mũthenya wa Tuesday gũkũ gũtanauma mwaki gũtanaharagana. Our Lord Bishop, we love you, we appreciate you. Na nĩtũkwendete mũno nĩtũgwetereire nĩgetha tũkorwo twĩna therapy tũcoke tũtigĩrwo irathimo cia Ngai nĩ our own Bishop Dr. JJ Gĩtahi kuma kũrĩa Kaibaga, of course na Bishop Muthee Samuel Kamau. Karibu sana, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa muoyo, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe platform ĩno ya kameme, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ gũkũ Kenya na Korea na Kenya. Ũrĩa ũratwandĩkĩra kũhetũkĩra 20014 ũrĩa ũratwĩrorera kũrĩa Kameme FM official fan page on Facebook wako wengi we love you so much. Na hĩndĩ ĩmwe podcast nĩ bati kũrio nĩkĩ gĩtũmaga wewe ndethikĩrĩria ku nĩ ngaheana, nĩkĩ gĩkũrakaragia na thikĩrĩria ku nĩ ngoiga, no ũbange kĩũria kĩu rũciũ. Na kuma hau tũgũtwara noguo nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8. Silent listeners, diaspora, a very good morning. TTT, Therapeutic Tuesday with the therapist. Nie deko driver ya the therapist or the host. Na jetagwo Baby Top, a very good morning. Good morning, baby tune na nigga. Sorry. Jetagwo Baby Top. Yes, na nigga to chef got the mother tea master. Good morning. Yena nie dikira ikaga ya TTT. Yena nie de haria thutha njuhĩrĩire ko make sure andu ni maraingira, andu makaigua wega, andu makegira mbeca. Megũkũ thĩinĩ wa TTT. Tine inya. Maratũthikĩrĩria me haria nderwo njuge wega. Injili ya kuwakumbuka wajane na wazazi wa ndugu zetu waliofariki kupitia ajali za pikipiki. Injili onewe gũkorwo Githurai 45 na the one and only his Grace Bishop Ben, our own Ben, na kaumagario ni Kavagara na arĩa angĩ. Thank you so much Bishop Ben nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩ tũgũikara tũgĩkũroraga na no tũgĩkũhũrĩre thimo mathaa macio mangĩ. Karibu sana, how are you? Good morning baby T. Umevaa mpaka bling bling. Yo man, you know what? Unakaa mzuri. Ndageria kuona kana na ni Snoop Dogg ni agũkĩnjĩkĩra handũ tũhanane na wa Munyoro. Good morning. And you? You know, I saw you there outside, Let me tell you something, Sometimes we say things we don't know. First Petty. Petty. Wait. I can't wait. No, star. Let me say 770 hash, please. Okay, star 770 hash. Yes. There are boxes. Yes. Chagure mwe ina bia. Na wenda kubusti bia siaku, oya option 0. Wenda jackpot, oya option hiyo yake ukienda.
Eto gwikirira ngiri ya gukorwo wi cai. Nitareke ngwire. Toma omatete ma. Oyara iria ria kumata. Nitareke ngwire tuikarite hau njoguo watu kandu mahorwo mbica muneo umuhori wa mbica ri ne baby T ya Murima Queen ana wahore ki ageni megukite mbica amerage atiriri he mako kauko we munini atia hora ndore hau ndira kamera yagaroroka no ri riu baby T na ucio munini ri mathie mbica-ini Like I bet you be very smart. No mwiriri. Waya moko iguru ri. Hakuhe guo. Ona ria kana geka moko gakoya. Ona ke wanyiho no. Turere cai tigana nani. Onyihite. Negai. Good morning. Niko musabaza guko ni andu gusabazira. Kayoyo wako. No anyi. Stacy, good morning. Good morning. How are you? I'm very well, baby too. No, that's baby T. How are you, baby T? Mannerless. Hey, on a dera sound right. It's not even right. It's not. It's okay. Neje tago baby T. Na nie getwo the tea master. Good morning. Good morning, mommy. Ate koyara ya baby T. Haikuji. Haingiani. Nini? Karibuni inywe mwe mathara maige muno no tondu ne njwe twina cai ithari ni cai na twina mathaa mega David Tororere AC David Tororere onio kawega ndirenda gukuhe obiru imwe tu ujitikirie negera oe mwetu Mount Kenya University nio itongoretie hari Chartered University ndirona cai wa kugitheruka cai wa kore muyo take naga githomo kia gikiro kia iguru guku East African Certified ISO mena rutani mega to modern laboratories digital libraries labs ciaone cia kiriu mena equipment cia kiriu na magakorwo mena partnership na iganda ni undu wa kuhe ciana kindu gigwitwo attachment horo wa feed affordable payment plan of course ginya help magakorwo ni manyitanire na thirikari mathomo ma full time part time distance learning na school based kuna wifi kuna hostels kuna campuses tago Nairobi Thika Parklands Law Campus Nakuru Eldoret Mombasa Meru Malindi Kericho Kisumu Kakamega na kundu kungi intakes cia May na irathie na mbere na September apply online kana download application kuma www.mku.ac.ke kana 0709153000 na dukerira piga yo Omega rakaraka Omega mabati na omanakura nio mena mafati mega magikiro kia iguru mafati mahetoketio ni Kenya Bureau of Standards mena mafati mena guarantee 15 years mena mafati metago Omega box profile Omega corrugated Omega Roman tile o hamwe na Omega versatile gauge 28 na gauge 30 nemeka kindu gitagwo delivery countrywide nemeka kindu gitagwo customization ukarengerwo ifati kuringana uria we ukwenda mena honge guothe bururi-ini na ndakura nemekaga delivery anywhere hari uri nigetha wetie mafati mari urenda ri hura namba eno na no yao ya WhatsApp 0715 33 44 44 0715 33 44 44 waranirie na Omega mabati. Very good. Muthenya mamilioni ni marahuthira PSV. Yes. Na wona waigira matatu-ini waigira Nissan-ini waigira PSV o yothe tigirira wona waro hara gicicio ni wona hena rori rwa Amaco Insurance ngoro yaku ikahorera ugakomia gite ugathie thafari yaku kahora ni gukorwo Amaco Insurance ni magitagira wewe ngari theini makagitira wewe nja na makagitira ngari iyo igukuite ugwo we mwene ngari tigirira ngari yaku ni insured na Amaco Insurance na to ngari tu ni makona insurance ya biashara ya mahiu maku mucie waku thukuru ngari personal mwako waku hamwe na arutia wira ona rucio rwaku namba ya Amaco Insurance ni 0738 312121 0738 312121
221. Right, tugikurehera cai ucio turakwira hura star 770 hash tugwikirira cai waku very fast maundu magakorwo me mega. Ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ Lipa Lipa. Wona message ya T-confirmed imetome nginya goko gwa Kameme na korea gwa 20014. Right. Yeah. Hey intro. Ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ Lipa Lipa. Na tukiingia moja kwa moja ndani ya chai kwa mkutasari. Wameangusha gitoero changu. Ama wanataka mashini ya kuchinja nyama. Achanani na huyo analopokwa. As we speak, nimeandika will. Na tukiingia moja kwa moja ndani ya chai kamili. Subaru. Ndikona uru na moigwa ngenyua cai. Ndino muthithie na wanyu ngirora haha atire no ngirora haha ni ukona. Ne guo ni cai no na handi andikite die mwandikite ritwa. Hatire na ese wa wiri, hatire na mia moro de mi vida. Tarai. Ndirarega ni last week. Ira ndiranyuire kanini. Ma serious ready na uru na ndikona uru ni. Triza miamo. Eno ti Triza. Eno ne mukona nikona will. Ma neno ne aliropokwa. Tiwiri ne will. Ne tiwi oro na tale will. Ne will. Mi amor na cai. Mi amor gaithania tu. Gaithania kwa wena cai ke onyua riwe. Eka to mwikirira. Ndamugeithia athikiriria Akameme FM. Amaletwa makwa njitagwo Triza mamake Muraya. We wina cai? Ni cai uria ndinaguo ni ati ndamurehera Spencer. Andu ina wira wakwa. Maketa ma ondo ina wira wakwa. Asa. Neirio. Netokihone. Urenda tureherwo action station. Urenda gutuhe wira wa mieri igana kana wiki cigana? Kuhiriria. Okay. Wiki cigana mami? Wira uria ndiramunengera ri. Ona nduri na wiki kana mieri. Ginya riria Thega kunjwa. Ocio ni cai. Ginya thega kunjwa so mwe karibu sana muno. Spencer. Na ni tugukena muno tukirutithania wira na inyuĩ. Riu turi ngima na cai. Muri ngima na cai. Riu mutiria hingĩrĩria ona hanini. Cai waku to samana naguo tukanywa. Mukanywa vi uria mukwenda. Mukaririkana kunyua kugura Spencer. Na turi ngima. Na ngima. Haya. Pata tukenywa cai waku tugakona Spencer. Haya. Uthikage haha kando. Reke tuigirire riu. Haya. Ndoko gaithania wawili. Muthikiriria wa Kameme FM twakugeithia muno rucini rwa muthi tugucereire gathembani tugakanagia kunyuana no kanyuaga umuthi twakena tunyue wi haha na twakurehera ngima twakunengere mutu waruga ri nigetha tukanyua cai muingiri ugatuthinagia ri ukanyuanagiria cai na ngima ya Spencer. Thank you. Na riu ukinyongerere ritwa muhonokania mweru no tiga turume ugamanyongerera ha muhonokania muhonokia mweru riu ukinyua ukakiongerera ritwa tondu iga eci wa wiri ni watumanjage muthuri mutwangai wiri no Mujerumani ni karathia atia hihi mutoke nagetha tuingire cai-ini serious Mujerumani Triza. Mi amor. Uri horo wa Mujerumani na ihenya.
Shai. Mujerumani ni bosi yakwa. Wow. Thank you. Tegugane kanini. Gaka neko augire ne kanini. Oya moko moiganana onanya gukira. Leta hiyo chai. Leo taina kia bro ni webo nini mono. Uwa Mujerumani no wira no mdosi waku. Ni wira ni mdosi wako. Oh. Yesu ni bosi yako. Sawa. Toni ni no horosi. Chai on location. Chai on location. Ah, there you go. Haya, tunajua rohamiri hiyo. Tukatosokera ikarai hau, aite muikare hau. Kara hau thutha wakwa. Ni mehere. Nyua. Ndio tu mwana. Haya. Chai kwa mkutasari wameangusha gitowero gyakwa. Ama wanataka mashini ya kuchinja nyama. Anyamazishwe aliropokwa. Na mimi niko na Will. Moja kwa moja ndani ya chai. Governor Kajob Kalait. Ahora yo para que yo ni sai. Wacho kama tugiri. Wewe ni unamokendia. Weekend ama last week ukipenda walimuangusha na jana wakaapisha. Ala, story haiko hapo. Story ya kushangaza haiko hapo. Tunaenda kwa bwanake. Hapa ndio story iko. Bwanake anaonekana kwa televisheni akilia. Oi, wameangusha kitowero. Kumbuka huyu Bazu alianzia hapa Meru FM. Kumbuka huyu Bazu alikuwa anapiga gita na alikuwa voluntary. Ilikuwa tu ni kujitolea kupiga gita hapa Meru FM. Kidogo wakajuana, wakapendana na miamoro wake. Na akafanywa kuwa governor. Mara 3 Kalait Kajob ametingishwa hadi last week wakamwangusha. Sasa jamaa wake anaonekana kwa mitandao. Anasema woi, mtukufu rais, mama amekukosea na nini? Anasim. Mtukufu rais, please kumbuka mama amekuwa akisaidia wajane. Mama amesaidia watu ambao wana kitu ya kukula. Rais, wacha kusikiza ma MCA, wacha kusikiza ma MP. Sikiza mama, ground iko sawa. Sasa swali kubwa ni je, kutaendaje? Kwa sababu kwa sasa amesambaratishwa. Gita yake bado imefungiwa kwa ofisi ya governor. Watu wanauliza pia barabara ambayo ilikuwa imenemiwa yeye itaendaje? And moving on to other serious issues. Ama wanataka mashini ya kuchinja nyama. Hala, hawa ni ndundu ya dhuri ya kiama. Wamesema ya kwamba wameshikana wakasema Mount Kenya, tumfuate one and only serikali yetu. Sasa kule kwa comment section watu wanauliza je, hawa wazee wa kiama kuna uwezekano walisikia kuna mashini ya safasi? Labda wanajifanya wazuri. Ndio pia wao wapewe mashini ya kuchinja nyama milioni 1. Watu wanawauliza, badala mukuje muweke ruriri ikae laini, munaingilia siasa. Ati hawa wazee wanajulikana sana kwa kutembea kwa visu kwa mkono. Wakipata mahali panakuliwa, wanachomoa na kukula papo hapo. Wanasemekana wao hawajali mtu yoyote, bora kuna nyama. Engaragu. Ndio maana wameamuka wakasema Mount Kenya, tufuate nyayo za baba. Chindwe sana. Na mi amor de mi vida. This is breaking news. Pale titles inawekwa breaking news. Kumbuka mi amor de mi vida, ukipenda zaidi yako nyuma yangu.
Mchunge nisipigwe kofi. Leo atakunywa chai yake live. Tumekuwa tukimuona kwa mitandao akipaa na farasi. Swali la kwanza alipoingia tukakutana, nikamuuliza, how are you? Wapi farasi? Akanijibu, Eredo. Ehoteta Tahiti. Na live on location leo ameweka kila kitu wazi ya kwamba Mjerumani ambaye mnamuona asika baba si mapenzi. It's not a romantic movie. Mbali wako kazi, lakini sisi kama wanaume tunataka kukuambia mi amor de mi vida, ujue ya kwamba kwa macho hakunaga Mjerumani na Mkikuyu, sisi wote ni wanaume. Chunga sana. Chunga sana karada. Hiyo kuguzaguzishwa unaguzishwa zile farasi, kuumishwa unaumishwa zile makoroni. Zinaweza kafanya usambaratishwe. Unaweza sambaratishwa ujipate na mtu mfupi mkononi. Chunga sana. Wajerumani wakae mbali. Na ikiweza zaidi mbebe esi wawili anakaa pale karibu. Heri yeye apitwe na yeye. Just in case. Heri yeye apitwe na yeye. Huyu ameomia oni ametia rwara. Ni jangili dosi. Huyu ni jangili dosi. Kimoda. Uchunge na ukae rada. Hakuna huruma. Kumbuka Wajerumani kwa kawaida ukiangalia kwa movie zao they are very romantic. Na wanajifanyanga hawataki na huku wanataka. Wasichana wengi ambao wameolewa na wale Wajerumani, ilianza tu mchezo. Kazi unawekewa tu pesa kwa akaunti. Ukistukia unaanza kuchukia watu. Huu ni mchezo wa town. Huyu ni mchezo wa town. Chunga sana. Ama utaanza kuchukia watu. Kidogo unasikia kutapika. Kidogo unashangaa kaliingilia wapi? Mimi sijaona tukienda mahali tumecheza na farasi, nimeumishwa, sijaona, sielewi kunaendaje. Kwa hivyo ukae rada, uchunge zaidi. Kumbuka ng'ombe na kuku mudhuri zima hiyo kitu. Hatukunywi cha ingine. Zima hiyo kitu. Team Master, mpatie hii mikrofoni. Mi amor de mi vida. Na 1 million views. Wow. Congratulations. Thank you. Wow. Oraigua atia? Ndaigua gucokeria Ngai ngatho muno. Ni tondu ti kawaida thutha wa wiki igiri gukorwo wina 1 million views. Yes. Ngaigua kugoca Ngai muno. Amen. Na gucokeria aria mararutire wira ucio ngatho. Tindu tigane ndingikinyite haha. Tatuinire chorus riu na thauti yaku chorus. Ikoro Ngai wakwa ndukire ndakaya, ikoro ndwategeire kayuga kwa gutu ingiakaire na niguo ndatirikitwo, no ni wega Mulungu ni kuigua ihoya cokera ringi hau chorus. Ikoro Ngai wakwa ndukire ndakaya, ikoro
tegeire kayoga kwa gutu ingekaire o aniguo ndatirikitwo ndi wega Mulungu ni kuigua ihoya riakwa. Ni urabanga kwandika nyimbo ingi nyingi muno? Wow, nyingi muno. Ndina ruo ndirahariria thutha uyu. What is your favorite song? Chorus iria wendete muno ta miringithie tureke uthie, na ni ngatho muno ni guturehera iheo na gutuhe wira o ruothe o rwa mundu o wothe. Waimba ke mundu uyu wa Ngai, waimba ke riria ndarathimwo, Ngai wakwa ndirikana niki giatuma tuke ngoro. Wow, what a voice. Wow. Thank you. Wow, thank Asante you sana. so much. Riu tucemanagie migithi-ini ya Spencer. God bless you. Thank you so much. Tea Master. Wow. Sasa kesho atatuingilia. Sasa hiyo chai tumemalizia hapo. Tunashukuru sana. Tembeni na jangridosi. Nitabeba hiki kombe. Esi wawili. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka muigi. Serikali yake imekuwa na serikali ya wizi mtupu mpaka duniani anapata sifa. Uhuru mwenyewe aliwaambia mjichunge. Nyinyi hamkusikiliza Uhuru. Ndukunidi guthie kwira andu bara ni ikurika rikia ukiwikite uhingure to riu wona guthie kuga barabara cia mau ni ikurika bara icio cianjirio ni Uhuru kahinda karaihu. Na ithuĩ twĩ ta andũ a saruni nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa mbere waheanaga example na ithuĩ ũkaiga waingĩra nĩ ũgũtũrora. Nĩende kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe ũguo na mangĩũka tũtirona ta kwĩ mũndũ tũngĩcokia gũkũ Manyitanĩte ũguo na niĩ ũrĩa ndĩrona nĩ gũbara mere gũtũbara thirikari. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Atongoria kuria Nyandarua marakuruhania bara cia kimĩciĩ na thĩna wa meciria gwata ngarama nene ũtũro na mateta ma gũthingĩka kwa mĩtaro ya kwerekeria maĩ ma gĩko Majengo kuria Nyĩrĩ. Nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Thutha wa President William Ruto kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũturanĩra mendekithia ma kũhukia bara cia kĩmĩciĩ, atongoria kuria Nyandarua marakuruhania bara icio na moritũ makonainie na thĩna wa meciria gwata ngarama nene ya ũtũro. Jimmy wa Muthoni, mwandĩki witũ wa mohoro kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua, niwe ututhagathageire riboti ĩno. Bara na njũragano cia kĩmũciĩ nĩ utĩtie kaunti ya Nyandarua na njĩra nene, kũrĩa mwena wa Kinangofu mũtumia erĩga kũragwo nĩ mũthuri, na kuo mwena wa Shamata mũthuri akĩũragwo na agĩcinwo nĩ mũtumia wake. Maitũ wa kaunti ĩno ya Nyandarua Bithi Wairimu Gĩtaũ akiuga bara ici na njũragano maita maingĩ iracũngĩrĩrio nĩ thĩna wa meciria. Kũragana gũkũ nĩ ũndũ wa depression, andũ nĩ depressed. Ũkona mũthuri ũyũ oraga mutumia wake ni kuigua fiu ni akinywo mwisho na no amuragire, na ringi no ukorwo ni thina wa mbeca atari, na ringi ona athuri aria mataragia magakora ati thina uria naguo hena mundu ungi wina thina ona munene gukira ucio makomaniriria. Bithi oritie kanitha na aciari gwitikira kwariria ciana ciao na makiria riria maingira ihiko-ini cirĩ na bara. Wacoka muciĩ ni ukunjambithia ta muciari, reke tweherere hau, tondu riria urera mwana waku ati ona ngihurwo kana ekwo atia acoka gwaku ni egugucambithia, mwana ucio guikara kuu na ni kuragwo ekuragwo, na we ni wi muciari, we ni we ukuigua ruo muno ati ona kuria gwi githina kanitha ngiingirira ni kumariria na ni megutiga haro icio. Bithi ugite kumana na moni maria mekuheanwo oko ni marabatara gwikwo magaruku mbunge-ini ni megukorwo makimanyita mbaru, akiuga thina ungi ugumeire kwaga kihonia kia bara cia kimuciĩ ni gukorwo aria mari bara-ini ici matikoragwo na kundu mangiurira. Gitumi kimwe gitumite twage gukorwo twina safe houses ni tondu riria nie ndathire gwetha mugunda wa gwaka nyumba iyo ni twagire kuheo title kana handu
ni undu wa governor na no njurie na magavana maria mangi mothe mamenye uhoro uyu wa uragani ti wa atumia tu ona ome involved na atona gwakinya hindi ni akinya mutiraiguana kaba mundu aume guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni tugutirihira kuria Rware kuria ikari itura ria Majengo tauni-ini ya Nyeri ni marahoya thirikari ya kaunti ya Nyeri kumathereria mitaro ya kwerekeria mai ma giko makiaria hindi ya mihango ya gwithereria giko kiingi kiria gikimaniriire itura-ini riu maugite ati ihinda ria makiria ma miaka 10 nirio maikarite matari mathererio mitaro iyo ya giko undu uria umaigaga hatikaini ya kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na giko ti gavana ti MCA ti oyo ona ndingenda kumenya maundu maingi ithereke twethererie tondu ithuĩ tutiendete giko na riu guku Majengo mitaro ni yagiire giko ciana citu tuturite ciana citu irwarite itingiona gwa guthakira uguo turahoya thirikari tuiguire tha ihotage gututhereria mitaro eno nigetha ona ithuĩ tukona ona nyumba iri tuikaraga nyumba ihano giko tondu ona turi nyumba inungaga okununga matuteithie na kuria turitaga giko gitu handu ha kunyaga nigetha nginya twire abangi aria mari guku mafuroti mundu ndakanyugutage giko hovyo koguo nitwahoya county government matuonie matuteithĩrĩrie na haria turitaga giko gitu Ithĩramu tukorwo no ndu umwe na tukerutirira gwethereria mtaa witu tondu na ithuĩ tutiendete giko na ithuĩ ona twatiganirio ni anene ariku kana ariku ithuĩ tutioi anene tuwe Ngai uro turaga matu-ini macio nimo mari thĩinĩ rĩa rĩkuo ya mohoro nĩ gũthiĩ rĩu njĩtagwo Dan Wainaina Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ idhaa ya gũcanjamũka Muthoni wa Kiruba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago mutheri nĩ idhaa rĩa cai na Tea Master ũkireherwo nĩ Canjamũka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ 390. Thank you so much goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. A very good morning thaa 5 na ndagĩka 11 we ũroka Nairobi umenye kwĩna ga traffic nĩ ũndũ I hear there is a king and the Queen of Netherlands. Oh, nĩ Lesotho. Noacha, Netherlands. Nyambo ndatumĩirwo haha ni ona itumire nyume mucitene ati ni wa Lesotho. Kuna jam. Kuna traffic. Si hao watu na venye hii nchi yetu ina madoa kwa wanakuja wanachukuliwa hizi chopa. Kere thiaga na mutha chopa ri matingineo. Ona niyo kirejaga gugituona. Atwekanagia nayo goko ino akagwa Rainbow ni kugwaga ndege ku iguru na ni Thika Road you know handu batugie karia igana no eno mugeni ni ruwi reke oke ahota gugitutigirwo maundu mega aragerio riku arathiku Thika Road guku guothe tauni ati arathiko na station ni aramenya eta umuthi o town center ni akuingira Kenyatta Market haya Adi Kenyatta Market kugura nyama Town the Harbour Great Towers kana Thika Elika Plaza. Thank you. Right, thaa 5 na ndagĩka 29 ndĩrenda kinya na 31 ngoro nyambatĩtie my lord bishop very fast koguo agĩkorwo kwĩna bill ũrarĩha Tea Master nĩwe njetereire. Yes, no do wewe kira star 770 hash haha tukineana mbeca cia mbere chapu hura star 770 hash. Yes, mari une mathaa ma gũthita thitima. We sit back and wait for our own therapist. Haya, oya thimu we ici nĩ mbeca star 770 hash waku oya tuthi here mundu next star 770 hash ucio nĩ arore mbeca ciake. Aha, star 770 hash tutiramunyitokia. Lee Anthony etereire muthikabu
nego ikara ukimwethaga ucio arore mbeca ciake *770# na tugakurumiria thimo ugikorwo wi busy haithiru tugakiuga asante sana. Na riu gutiri undu tanganja thaa 5:31 muthenya wa umothe ni tukoragwo twina therapist. Umothe therapist wito tutie mutufatufia na ni twakena riu nguikarite uguo nyitirire marana ngundi tondiwe kana hiwirwa pia oro nota pia. Bishop Mothe Samueli ikarete agwa riu ndigitwa muthikabu kuma itigana ona andu makurumite ni agokae kana ni atia kana gogo ikarate na tondu riu nego kona ni areho ni our own Lord, our Lord Bishop Mothe ukwanjiriria na gutugeithia nigetha tugicoke tuthie kuri Kaimbaga 001 Kaimbaga 001 matora mamwe ta macio ni mari mamenyeke thi yothe na Kaimbaga Gibeberi Meharate na kwanyu Bishop kwanyu ni ha gacie Musatha gathoko getagwo atia gwito ti thoko-ini ni musatha ndukandindike thoko kambe ni hari wetagwo musatha matuka-ini hatire ritwa ringi no nie ndikire wa kibutu niguo ni kwari kumenyekete he mwanake ugokaga guku wa kibutu musatha kibutu wa mawira maingi ugo mawira maingi muno tuli kurehe njorua yako karibu sana asante kuma itigana ngwi thayo Ngai ni akomenyereire amen na tukamugoca niguo tuhe nginya mihumu ya muoyo umuthi twagiuka tukenete na ndakirehe muthuri uria mwiriga gutitimura nginya rauma tofue gukumiana riu ihahura ritirire ya muthira no araikara akihenukagwo kigando acio matianjikire wega no ni ndakenire na wera ucio wabangitwo ni muigai wa Njoroge bas na muigai wa Njoroge ti mundu mwega tondu ni akuhurire rucini anjira ndirona umuthi kwina mageca ndamuria niki anjira muthikabu aronwo gitaru gitaru ndamenya yo nä thå ya gå canjamuka ndoma na mahoya na nä ndakena wä gå kå. Karibu sana. Asante sana. Asante. Na nä nä ngenete nä kå muona. Thank you. Na nä twagä å ka nä guo tå gä thiä na mbere na topic ya self singling out. Ũhoro ũcio wa kwĩyamũrania na kwĩyenda na kwĩyenda ona ũkiri hĩndĩ ĩmwe Jesũ arorire arutwo ake akiona andũ aya mena nginya fatigue wira wa no disciples wira wa no gutira makihundumiera andu tagatonye wira wake no wira biũ ta Elibo ndahurukaga akimera aca ukai mwĩyamũranie mwehere kũrĩ andũ muthie in a desert place muthi kuta boseri oguo and have leisure nduga merire mweheranie ni mari ku 6 muhari wa 31 nake akimera atiri ukai inyue iki kuria gutari andu mukahuruke hanini tondu andu ni aingi mokaga magithiaga no makaga hingo ona ya kuriirio imagine can you imagine matiari ginya na hindi ya gukena kana kwishugurikira no wira workaholic he maundu matakahanika utagikeyamurania namo ona guti mundu wamuragwo na uria twikaga kanitha-ini gutari kwamba kweheranio na andu Ngai erire Musa nyamuraniria Haruni na ariũ wake getha mahote kurutaga wira wa office gutiri mundu wonanire na gitumi kia Ngai utari kwamuranio he maundu matakahanika utangikehera handu fulani utangigatigana na andu fulani utangigetuika we wa kwiyamurania self singling out nagio kindu kiria giguteithia to realize yourself no hote ku achieve kiria Ngai endaga andu angi na maundu mangi ni ragi Jesu cigethi wiyagure ahora icoki cigethi uhota ku move on wi muhuthu na ni Ngai ni ukuhuthira o to ria angienda. Thank you, that is so powerful. Our Lord Bishop Mothe from Korea Priesthood Fellowship Church Korea Kahawa West.
our own bouncing baby boy. Kaimbaga Finance. Kaimbaga is our own Zebu. Our own son of Dorcas. Unajua yule kijana ya Dorcas? Nyadhir Jacob. Ni huyu. Mwambie mimi ndio nilisaidia serikali isiende na military. Mwana ndio toa mashetani. Lakini kidogo lakini ni muoga. Kitendo hili. Anaona wageni na vuvuzela analia. Vijana ria. My Lord Bishop, we love you. Mtu analia. Na kidogo alikuwa amemwambia kina mama nyef. Waache nyef. Wajipende. Shinde. Good morning, our own Nyandarua 1. Good morning to you. How are you? I'm good. Kayora tuwekire more handsome what the plus one. You look more handsome. Hey. I go brush. Stop. Awe, tiga. Oh my God. Oh my iPhone. Thank you very much. Na wana tugeshuhana ni gukwenda. Tondu ngethi gushuhana Bishop Muheria. Ni ugwikora Vietnam anytime. Ni ukuoyo. Leo ni tukwendete muno. Na karibu sana kuma itigana ria musuka na musuko. No ni ria tomo tuweke very good. You look very sharp. I love. Thank you. I love it. I thank you. Karibu. Ni ule. Yes. Ni ndio in shock bado. Todo nyonya beko bra kumenya kana Tracy confirm muragore ni muhinge. Ne ko gari ni kuhinge. Ni wega pio. Nigetha ndigaikade ndio na guoya. You know. Ana gene maraumira thikaro. Ya gene maraumira any time. Magaforado. Riu ni uri anyone donire ri ne ndahahukire muno. Na tigano haria ngiri mundu munini. Beujiri. Ndikiri beujiri. Koma tukuria ngure. Ningine ndirauma waga kani. Kana teri ocoketeri. Teri choketeri. Kana waga kani. Kana waga kani. Okoria wekorire gukwate. Maundu macio ri. Mundu gwitwo Dr. Paul. Yes. Apollo Oklahoma. Anjira njuge atiriri. Andu ari othe mathakanirie undu ucio. Ate wa gutucuhura twe ndege-ini 30,000 feet height above the sea level. Ate andu acio matie hingo magathie mairiri. Tutamekite undu. Andu acio othe ara mathaganirie. Na ndatara ri tiaingi. Ni ndone tari mundu umwe. Tiaingi. Ni mundu umwe. Hindo ni mundu wakwa Nyandarua. Na mwire tu muthaka muno kwanyu. Kid sister acoke athagania ihahura ria kuhahura muthuri na itanera natho amuigai na murigo ora ndahahuritwo ni murigo no gure ninge acoka wagucia thu gwitwo muigai jambe angi nawe tuiraga icaragi hari ngionera ruo itagwo Joshua Simon ni ndire na ciugo na kaira makirashi majie gukinya ri. Yes. Ndoni aru marerehe nginya studio. Marati tira nginya ri aku. Asa kwaje marumanire wa ngari. No ngari gacoka na crash thutha wa ngari. Ega baraka koheta muthe. Arori. Ore mwana igira university. Chakira ri kiona ri mwana araingira kenyingiranie nake. Ore mwana igira university. Mahore ithe. Abithi ne dito ne aro. Wakiri. Wakiri. Ucoka horo
utakihota gucoka guthukuma. Oh yes. But I thank God for that. Thank you. That week has refreshed me. Yes. I have been flashing back every other time. I love the moment. Tugeheria ka sweet master go kuruma. Mundu ucio ari na kinyamu kiu. Aciari tu matare hori. Magmag mothe ni mega. Karubeta kahure. Umenya ithu tukoro twitikitia Cristiano. Karubeta gakahu. Riu ndaiguire bu mwena uyu. Kainde ciria which action to take. Ngiaga Tracy hari ikaraga. Ngiona mundu kurumeire the haria. Ngicira aumanja aguthwo. Gicento agumirwo ni itoi. Na ni kuguthwo ni kurarora. Ondu aracoka akurumite ngigwa. Mono ngigwa bukimenya mwathani ni acoka. Ndo tikora to twahera wega. Na tutikora to twakirikia kwihareria wega. Riu we ngiaga kurira niki? Kwirira. Kogo wambira kwirira. Ithe ndiguo te mamwe na makarira amwe. Ngigitira thio wakwa ndore uria gukahwana ndakiugetirire ringi ndahana mundu ndonira wa ngari ukimanya tie ngiona Reverend Mwangi Zakayo ngirigo joyo agira kiguku riu ni kwa jondu wa mbere gwiciria ndonira wa ngari na mahua ndirona nyina ndecire ni uruonire ni nyina wona uru mona ma break news na kiondo kiega hedi no dan kono memorio ya mami tutigago surprise ndecire ngira ni memorio muoka ndigwa hey kiona sa James abia komo menya na matu ende mundu ina matu manene kiona ai Ozati jabukulia. Ni sa James akimenya hasa mother ndagira hana naya. Aya leo agabire kuwa ya otene. Kwaje Mwangi Zakayo. Ni abio yo itanagiro. Enda matingira menaya. Nigati hando tungigiro ithuare na muthe Bishop. Tondu Biblia ukaga ati eri magakorwo mugunda. Omwatwaro uri ungiatigwo. Ndio bite kurigo riu no gutigwo guko no kuoyo. Ogare muthe. Ndio na muthe ni agutigwo. Niĩ ngĩthiĩ mwena wanyu ngarora kana Tracy nĩ agũthiĩ we nĩ ũgũtigwo. Oh my goodness. Nenda hahuka. Pole, no nĩ tũkwendete. Thank you muno. I really appreciate it. Yes, I'm good. Ona ndendo ndocio chokerwo ringi. Aro wena shock absorber. Ucokerwo ringi. Na no ageithio muno nĩ Mheshimiwa Kagombe. Gigi Kagombe nĩ igĩte atĩ onake nĩ agũka gũtũhobanĩria. Na atĩ na ngwĩra atĩrĩrĩ atĩ he kaũndũ ariuga. Harĩ kaũndũ ariuga. Ndũkere nĩ gũkira akirĩte. Na njĩra ũngeithire Victor no ndio kaũndũ ndiuga. Kaũndũ gaka ndarĩ mũkania. No harĩ ũndũ. Agia na makaribu de bugada rathire home etagotia recess eriwe na mweke agamieri igana ari okaundu akuga okakunjambia ndiramenya gukaungira no ndirakamenya wena wakamenya toko muthana sweet master tugatue cai of course oyo mundu irio cia ngui ni aigua mugambo aigua tu aririkana ngui undu ucio ni aorerio kameme Dr. Kamau ajua kaja kugera cumbe wa irio cia ngui akuigua tuguo rwenjera tena fresh ko irio cia ngui na cumbe akwiciruta iria atena nego go surprise na cumbe wa ng'ombe any minute we mwene to surprise me again na kara irio cia ngui ndi athi na ikuru kuhingura nduka ya ndama koguo ni ngamuona nukagera hau ukue ni ngamuona mwalimu wa ndaro ni akugeithia egi wa ndaro itu aingira koja aranyita mĩarire aririo no ngari muno tunazeka mzai no cio arakenerera kuria kuru ni wa ndaro ri arangenerera ati ndirero ati ni mwana ati ndi mukuru nawe wa ndaro e mwene ni mukuru gukira te mukuru kukira nie ngimenya wa ndaro ri ari mukaimare tondugani na kende kahika ningiruto gutwara maithikiri ngikindu stand tu uguo ngitugana na maria kuri nwaingi ndine ko mathiaga ohiki ari o muthuri uguo MC nie ngiruto gutwara maithikiri njikeirie kuguru arungu tondu ngikarire iguru ningiautaganiirie
Na waroketi hara kagoro-ini haria. Hara to harukagia kagoro. Haria mwena. Na niwe mwako njeta te mzae. Ona Muigai arakiuga we mzae. Ucio tutingicokera ciake. Muigai ndakurenda menyire ndi stand 3 agitorithia matinga Muiga. Akirima na matinga. Ayuire rukungu nginya butu. Mwana wa gutumwo iria. Kiriria ndagirite. Aira macicio. Ni arutaga gutwarithia matinga. Endo nio na wega. Ndona gona ndio. Ndakurio maitho athukire oro munini. Of a spoon feeding now. Organic spoon feeding. Feeding. Of a breastfeeding. Oh my. Ayo kama maitho. Ngo itekero na iria. Atena na kemanza imwakajira te ngwihuge muno. Ati ugu ajira te muthaka no gwerire kata. Kata thiriri ogu. Anza imwa. Akere ICU. Athuri kamete. No ekire kata ogu. Sai woni ro komena. I for nothing. Kaje ta muthuri. Muthuri menyere. Menyere muikizi. Erire kata ogu ngigua. Na kata wajia. Ono muthi. Hey, I don't love you. Na dithembe the mundu wa guigira nake macio makameme. Ma Alex Jami Peshori. Na kira kugithia muno. Jaba itago JJ Junior. Ikuria Kaibaga. Na marathite guthondeka kaburi ka mukuru. Oh yes. Na njira tikimgeithia inyuothe. Hana andu aingi haha kaida tuingire show-ini. Yes. Akuma nja ya bururi. Diaspora ya Banana. Kuri mundu itago ya Ribo Ariegase Hotel. Wow, thank you. Na ni muthuri na akio kire na challenges nyingi mutuko-ini maya ma thutha. Ukuru ni uramucema na njira tari njara. Onake. Ni arora agithina njira ni urona ni arora. Ndararugiriria njira ni aregucia mwana wa left. Left ni aregucia. Alignment. Ni atete. Kuguru kwa mbere. Wena beni. Ake Bishop wa ng'ombe araiga mutikajeherie Nyandarua muririkanage uguo may God favor you aigua tutikamuheria Nyandarua nyandangehera Nyandarua ri ucio kwanza ni wa area ya North Kinango our own Bishop wa ng'ombe itaka ndora mumite Nyandarua tha ici ni marapiki ni Ngai kuma aini wambire na Kanaite gumono goci Ngai Kanaite tara Kanaite we ni Kanyandarua na mafati kuri kwa igwe kathe yothe mundu ungi wakitwo guo mundu akitwo na mafati aturagetaga tu Kanaite Kanaite kegeria nginya magago mawaya na kamoko Samido Bishop wa ng'ombe Bishop JJ wa Kiruba Kihejo Bishop Arumasi kuni hiti theri ni Ngai gatutura nige metho na ni arejire koratuka ni njegeke aria mamuonete agaro akaje auma oka kwa rocine ahenetie ni muige yete ndirathenja muige ni arutira thuri wira muru muno roi metho na nyandikira Ngai ni heu ati oke mweshimwa seneta ruo ruria ngiona agiangalia kugira gate-ini ni mimi ukabora gasiene agiangalia dirisha-ini tamutha ni mimi mashimwa agiangalia tamutha muthe kwa gaceriro mucamanio ni mimi na waititu ni mimi ni fungulie tu mashimwa Ngai ni mundu mwaganu ewe ko henetie metho kiroko yarutete wira muru muno metho mundu gwitwo Muigai na Mansaimo gwako ndikumariria ndukihota korona na hota kuhanda wa Kiruba ri na bado mundu gwitwo wa Brandon na Jerire ginya rucini ati na muigicu muikamba ndeto cia ngoima ciakwa ciherekani wa gati kwada riga muikamba ngoima ciakwa ciherekani na kwira ati uria njekirite na njira nginya riu kwa betero ikia maitho ekorogete tene agatha ani harĩria oh my
ari ure ndi hale twakinyite tondu no mwato cuhurire handu. In fact we apologize for that. Tondu twagucuhurire ndege iguru tondu kiki yaku ya mwisho merikagiriria thaa 7:20. Yes. Ukahinguka mato. The home stretch. Maitho. You know the last minute haria riu andu nginya kiharo makoro magurukite. Go Messi. Go Messi. Go. Tugukugambia kacha. Kuhuhura. Kuhuhura ta kenyoni. Twakorekia thi. Na kengoni yake nete. Kenete muno ngoni ni mundu mwanu. Endaga show yake mathaa manyihe. Enda tuikaikara kesho ngui. Aumere farataro me areagi. Dai na linki. Aumere kapetaro me areagi. Te dali na tokeni. Dali na tokeni daga shugwe. Atare anake aganu akwigangara. Elizabeth na mugeithia. Kangethe the mayor. The mayor our herself. Own mayor in London. Thank you. Reure. Tuwale hare self love. Hare self love. Yes. How has self love re? Self love. Na twathietie twambire gwe single out. Single out. Negetha wage self love re. Yes. Twakoretwo twakinyirira kiugo value. Value. When you self love yourself, then you add yourself value. Yes. And we said ogedia kwe value. Yes. You are grading yourself. Yes. If you don't have that self value urehe mwenyewe, you are dying. Yes. That is dying. Onatikokwa, you are dying. You die. Degradation ire ni gukua kahora. Yes. Kuharuruka kahora. Kahora. Ndete fire, ndete gitiro. Na noguo niguo macerebu mathira ka for real. Oh Jesus. You have a big name. Then haria urekira oguo kana platform rauma nayo kana kire gutumaga wite. Ugetea kana time collapse ukaga kurora kana ugakora ni wa abuse the moment. Haria undu ucio gathi urengekereri you become very useless person. Depression again, drunkard, magathi dawa-ini. Onogera internationally. International metagwa Arona Dinyo, how they ended up. Finishing it very good. Yes. And I always pray God adeithie for a good finishing. Amen. Na nie onarira muthuri uri arathia akurugama EU ri. Egetere ni ndirahoya muno na gitikiu. Yes. Again a good finishing. Titondo wakwa na titondo wa bururi wake we mwene. Again a good finishing. Again a good finishing. One day. Tondu gutire kindu kiuru ta gutura kumarira waciarirwo. Yes. Uri cimbaga mugunda no gakwena irema. Utari wagetha. Wakwena irema cia muceho. Utari waikara thi uri unywe macani mau. Oh no. Maumete nduka-ini tiurigithiete mamugunda. Utari wa iroruha iria twagiaka gukumoko tugicimba Nyandarua. Utari uraria waru yo. Urare waru yo uikaire thi na iroruha ihonete no thambitie ngothi wega iteka na njuire iria twacinaga na maguta ma gukama na icini utare waikara thi saruni uthondekwo ni uru muno. That is a very bad ending. Oh no. I'm not talking about kuhaya muwe wa tena na tene mau ni turiaria ono horo cio ni turawaririe sandi na toni nyiki ngiara gihoro wa muwe very many people have about it na a Cristiano ni tutiketi oguo atene tukaheo. But here we are talking about today and about us. Yes. Adwale matuthikireirie ri I would love them to hear this. Mundu wothe ni agerie kugea na a good ending. Number 2 na ndaugire hindi wengi ndugakue so painfully. I pray to God and even now I pray and I on do to get Bishop Mother prayer and supplication. Yes. Is that right? Supplication. They know how you are na othaithi wa Ngai. I pray for myself na inywe ati mundu no mwetaka atwike no turute wiro wothe na hinya then tugacoka tukue na ruo. Something must come for free. Tondu tari twari hora wa mari ndio igira katha cigana guku thainya rucini kugu ni kuga ukirira gatena tene njukira around 7:30 kwihariria kahorora kuhurana na jamu kura thaa 3 gakinya thaa 4 itigarite ndagika 10. Hendio twari na kiundu kiria haha ri tirecia njirire ati ena duty 5:30 ate 5:30 cia rucini akoragwo haha na thaa iria twari nake ri kiundu-ini kiu ri ndangetia thaa ri ainukire thaa 9 na mundu ukora na 5:30 ri ngiranga ndukanareka mundu ona igwe ruo rwa guciara ni aiguite already. Yes. Now let me tell you all these hassles. Kuhika ni thina guciara ni thina urere thina kuria thina ucoke ningi gukua ri
urware uhereke muhare mutahwo asa uturwo ucokere ngukwe. You should get one free. One free. Amen. Onakorwo ni atumia ni ndimeraga na no ngucokera haha. Tiga kurika muthuri waku tuike maundu mothe arona naruo. Ahure mahiga muthenya kiboi kwa kiboi gwatura mahiga. Acoke ni ngioka muciarire raini ya irio ni kwarira nginya gwake raini ya irio etereire yaini. Ciana ciarikia na ni ciana ringi nyingaingi ni ria safu raini ya irio. Na muthuri no provider. I thank God we have a good fraction of men who provides. Then muthuri nyoka bedroom re nikena kuwa wara raini yengi athaithane na soke atuko wa kirumagwo riu mundu ni ati kihuroko gake no kwa nyambura ne kore KU. So I say before we get to that, you must give yourself value. Not you area. You know, sometimes when you are addressing many people, you say you. I'm talking about you. Me. Singularly. Myself. Yourself. Na muthikiri uri ongi uraigua niwe ndireta you. We uraigua. Nginya waruga mi. Muthikiriria. Wewe. I love that. Uguo niguo ndabundithitio ni wa mucoba. Rĩarĩ munene wakwa guku. Ntie athikiriria. There's nothing like that. No. Ni muthikiriria ucio mwe. Aigue tiriri. Give yourself value. Tondu wa mbere life is very short. Muthungu mwanjirire atiriri. Wathomithirie psychology hanini. Anjirire life is so short, but that short is good if lived well. Wow. Yeah, life is so short, but that short is good if lived well. Mahinda mau ni makuhi, no ni mega, makuhi, mahuthikite wega. Let me tell you, gutire kindu kiraihu. Ohoro wigie time na uige wa time kana nyihu wa time ri ni relative. Todo onene wa time kana mathane mathira narua kudipenda kana niki mugwikaga ugwikaga atia tarucio no tugwikaga ni twikaga tukona yathira narua gwathira narua atia na haha no twike chwingi inoge etwambate kirima pio na no coke okore mubira ri ndagika naite ni nyingi muno no ndagika ithatu cia kurikia ri ni cikoro inene muno hari aria mahotanite tomo koma kiruri thira ri andora matikafungu. So time is relative. It depends on what you are doing. And time is sweet when well spent. Na time ni cruel. Tondo time ni onyina wa life. Time ni oshia ka life. It's time plus time. One plus hour, day plus a day, week plus a day, year plus a year, month after month. It's called life now. Wow. So life is now. It is until the time accumulates to be given a name. Yogereke geto dagika. Yogereke geto itha. Igathi geto muthenya. Geto wiki, mweri. No maundu maria iganirira. Igathi gakinya miaka. So when you start giving yourself value na gwetambura we mwene ri. Now you start building haria twakinyirirwo hindi wengi ni kindu gitagwo esteem. When you have the self-esteem. Esteem is personal. Gutire esteem ya ado ati social kana ruriri no it's personal ino ndaiguanagirwo esteem ire hagwo niki by the way to love what you are doing nginya gro niki ndukirureka I mean ndiagwa waganu kana ivo kindu kiureka tikindu kiega tugeta kuria tugiorari gatheri gatari boco no wi mukeneru for example kakeno kira gikona ng'ombe iraria kanyeki na ng'ombe ndiri yagarura ndiri yaria nyeki choma nyeki boiro nyeki fly nyeki dry fly tumbukiza agere chili madana mu mwa mwanadamu mawagiriirwo mundu kitungu kasi kafiri kwa umbali ng'ombe ndiri steak tomahawk medium to rare madina ma mundu mwanadamu only ng'ombe itiro ni nyeki na yaria igacoka igathie geka repeat ehurukite hari ikomeka ona ikovu na ikahifadhi maitho egakenio ni orocio with a lot of joy nikoli capture yoshokera tafari leo ihore muno na ng'ombe ori irathika kinya kilo paka na mana tugoka tuka CrossFit master ni ari achoma ni anywa juice ndanaga igire hehu muthuri ucio ni ari ngima ngiye na safasi na emurito muno ri kilo 70 ngombe ina mana na ni nyeki
Ndira na menyo. Ndiri no horo. Kona we wathinika anga maguta ma moko timo ma mugongo tiko manda. Skin routine. Ndegire hitone. Bio. Nzera raiga ndira skin routine. Ndira skin. Ona haji ndokire horo cio ira. Roginya ndimutumire umuthi. Ni araigua kenetio muno niwe. Warora mathina mau mothe ri wina kiro nyingi ri ndukinyite 60. Ng'ombe ndiri. Una ndiri yacenjia nguo. Kuma ndaciarirwo. Andira thambate o uguo. Na thayo ri ari kwenda kuu kwayo na gwitikira ri ni kutuma gekinyie kilo 400. No mundu ri ono heto ciothe ni Ngai. Still ngorono njuru. Na ngorono njuru. Ono rathimetwo atia ngorono njuru tondu akindu ndakurire gitego mtiririko wa mahitaji. He mundu etagwo Abraham Maso mwandiki wa falsafa wa Tanzania augire kuna kitu kinaitwa mtiririko wa mahitaji. Urenda iwira wona wira urenda bia wenda bia ukenda nyumba wenda nyumba ukenda uriri wahe uriri urenda mukurara nau nuona nduraiganira ti mwega oka ningi ti mwega riu ri ngoroyo ori Modra ukagari gukaringi. Agatoro githa. Turajeria ari uyu wayo ri. Na kiona keti mwega. Mtiririko wa mahitaji. Mtiririko wa mahitaji. Wow. Self esteem. Turugitha tucokererie na muthikavu. Kuma mushonene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Serikali yake imekuwa na serikali ya wizi mtupu mpaka duniani anapata sifa. Uhuru mwenyewe aliwaambia mjichunge. Nyinyi hamkusikiliza Uhuru. Ndukunidi guthie kwira andu bara ni kurika. Rikia ukiwekete uhingure to riu ona guthie kuga barabara cia mau ni ikurika bara icio cianjirio ni Uhuru kahinda karaihu. Na ithuĩ twĩta andũ a saruni nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa mbere waheanaga example na ithuĩ ũkaiga waingĩra nĩ ũgũtũrora. Nĩndĩ kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe ũguo ona mangĩũka tũtirona ta kwĩ mũndũ tũngĩcokia gũkũ. Manyitanĩte ũguo na niĩ ũrĩa ndĩrona nĩ gũbara mere gũbara thirikari. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ene thibitari cia andu kĩũmbe na cia mĩceni kũria ũiguano wao wĩkĩrwo ngirimiti-inĩ ya thirikari kana ngathĩti-inĩ ya thirikari na icigo nyingĩ cia bũrũri nĩ ikwamũkĩra mbura ũmũthĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Muigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ngwatanĩro ya thibitari cia andu kĩũmbe marenda mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimtai kwĩhĩka kũgathĩka ngathĩti-inĩ ya thirikari ngirimiti yao na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ĩgiĩ gũcokereria kwao gũtungata rungu rwa mũbango wa SHA. Ngwatanĩro ĩno ya Rufa ĩrauga thikũ ithano thutha wa ngirimiti ĩyo gũkinyanĩrio gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkĩtwo. Rĩrĩ PS Kimtai arathingĩrĩria thibitari ici gũthiĩ na mbere gũtungatĩra arwaru arĩa maramatha ũtungata na mwĩhoko wa kũrĩhĩrwo nĩ SHA. Akenya kũndũ gũtiganĩte nĩ matarĩtwo kũgĩa na ũbacĩrĩri amu nĩguo gũkorwo na mbura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti ya Nairobi gatagatĩ ga bũrũri Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Uasin Gishu nĩ gatagatĩ ga icigo iria igũkorwo ikiamũkĩra mbura ĩno ũmũthĩ. Arathi aya a rĩera maroria mũingĩ gũikara wĩharĩrĩirie mbura ĩno. Aikari a itũra rĩa Majengo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marahoya thirikari ya kaunti kũmathereria mĩtaro ya gũthereria maĩ ma gĩko. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria gĩko kĩingĩ kĩrĩa gĩkimanĩrĩirie itũra-inĩ rĩu maugĩte nĩ ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 matarĩ mathererio mĩtaro ĩyo, ũndũ ũrĩa marauga ũigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ramu no makorwo makĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ki gavana, ki MCA, ki oyo
ona ndingenda kumenya maundu maingi ithuĩ reke twĩthererie tondũ ithuĩ na ithuĩ tũtiendete gĩko na rĩu gũkũ Majengo mĩtaro nĩ yagĩire gĩko ciana citũ tũtũrĩte ciana citũ irwarĩte itingĩona gwa gũthakĩra ũguo tũrahoya thirikari ĩtũiguĩre tha ĩhotage gũtũthereria mĩtaro ĩno nĩgetha ona ithuĩ tũkona ona nyũmba iria tũikaraga nyũmba ihana o gĩko tondũ ona tũrĩ nyũmba inungaga o kũnunga matũteithie na kũrĩa twĩteaga gĩko gitũ handũ ha kũnyaga nigetha nginya twĩre abangi arĩa marĩ gũkũ maburoti mũndũ ndakanyugutage gĩko hovyo koguo nĩtwahoya county government matuonie matũteithĩrĩrie na harĩa tũrĩitaga gĩko gitũ Ithĩramu nĩtũkorwo na ũndũ ũmwe na tũkerutĩrĩra gwĩthereria mtaa witũ tondũ na ithuĩ tũtiendete gĩko na ithuĩ ona twatiganĩrio nĩ anene arĩkũ kana arĩkũ ithuĩ tũtiũĩ anene tũĩ Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ. Na tukiuma mwena wa Nyere nĩ atĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya wendia wa mĩgũnda na cikaro bũrũri-inĩ rungu rwa iburi rĩa ene kambuni cia wendia wa mĩgũnda na cikaro nĩyo Real Estate Stakeholders Association marauga atĩ kũmbwo kwa ngwatanĩro ĩno nĩ gũkoretwo kũrĩ na ũguni mũnene makĩria harĩ kũrangĩra na kũgacĩrithia sekta ya thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratũtambũrũkĩria. Magitongorio nĩ Peter Mũburi wa Gĩcoki ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya wendia wa ng'ũndũ na cikaro ya Top Cares Land Kenya anyiti itemi ya maroiga atĩ kũmbwo kwa ngwatanĩro ya ene kambuni iria ikoragwo thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa ng'ũndũ na nyũmba nĩyo RESA nĩ gũkoretwo gũteithĩrĩirie na njĩra nene makĩria harĩ kũriũkia mwĩhoko wa igithia ingĩ arĩa hau kabere maratũraga na hahũ ya kungumio mbia ciao nĩ mbarĩ ya tũrĩa nĩme tũtaigua manga marũrũ. Kĩama gĩkĩ kĩa RESA nĩ ũndũ nĩ kĩhotete kũgitĩra arĩa magũraga plots rĩngĩ hihi mangĩkorwo makĩhenio no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tuonete ihinda rĩega mũno kahinda ka mĩaka ĩrĩa yothe RESA ĩkoretwo ĩrĩ ho gũtirĩ andũ macokete kũrĩra gũtiarĩ kĩama kĩngĩahotire kũregulate andũ arĩa marendia mĩgũnda no rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũragũra plot ena mwĩhoko ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ nĩ anyitĩrĩirwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa RESA. Makĩaria marĩ wabici nene cia kambuni ya Top Care hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa kũrung'a ciĩgiĩ mĩtaratara na mĩbango ya ũtorania ĩrĩa ĩkoretwo ĩkinyanĩirio nĩ ngwatanĩro ĩyo ya RESA. Anyiti itemi ningĩ nĩ mathingatĩte thirikari ĩkĩrĩra makĩria kũgacĩrithia mũbango wa Athi Sasa arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrehe umũkanu thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda matũũra-inĩ mothe ma bũrũri. Rĩrĩa thirikari ya bũrũri witũ ya Kenya ĩngĩteithĩrĩria kuona atĩ land registration ciothe cia county sub county at all levels nĩ ciatuĩka digitized nĩ ciathiĩ mũtandao-inĩ maũndũ matimehere gwĩkwo nĩ mũndũ manually manjie gwĩkwo within the system kũmwe nĩ ĩrarehe tu issues nĩ tondũ rĩngĩ kũmwe nĩ network kũrĩa kũngĩ kaũndũ garathiĩ gagahitu kwa ihinda iraihu tondũ ndĩrĩratuĩka effected wega ũrĩa kwagĩrĩire. Mũhwa wa nyiti itemi aya ũkĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya RESA ĩkoretwo ĩgarũrĩte ũthiũ wa wonjoria wa wendia na ũgũri wa tĩri bũrũri-inĩ na mũthia kũheaga Kenya ingĩ ũmĩrĩru wa kũigithia matarĩ na hahũ o yothe ya kungumio mbia ciao. Hamarĩtwo njĩtagwo Paminas Kariuki nĩ mwaria mũkaru wa kĩama kĩa RESA tũrĩte gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra industry ya real estate mũno na makĩria mothe kũhota kweheria tũrĩa nĩme. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ĩyo nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa thita. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa mũgwanja tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Kameme kayũ ka
Kayuka Mwigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makeria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira nenyongere hinya maita mana makeria arahoka na gatonye wa Bugwe Men na mutheki again hinashara gidatha inya karike kenge tuiko tukika urwaigwa we muramba urutete uko saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba tha inya gidatha inyanya wakashi mona ne komosa kuigagara na faile Dennis na goni wa Voita tha inyanya gidathi na shara najima gahamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata Vinashara gidatha ina utuko Kameme Kayuka Mwigi Those Yamuago Newly 4 times stronger. Indeed, thank you so much. Self-love, self-esteem ni hoturi turashokereria na muthikavu ito. Asante sana. Twina ndagika ta igiri uguo mitambo ito no nginya ina ugo kidogo. Ukisema iko kimya tu rudi hapa kwa online. Tuna kindu gitagwo sun outage kana outrage ndio ure mametaga na nigucokerere in just about 1 or 2 minutes. Nitakuwa nimepiga hiyo bill moja mbili ka hapa na nitugucokererio Kenya. Right, thank you so much. Murajera kodo koige actually guothe mitambo ni acokereria Naivasha wako sawa. Olkarao Kaibaga Kadutura wanasema iko poa, asante. Kama yote imerudi tunarejea ni gatho ikorowe dakika ithatu ocia tumathogothanio tu twa satellite na ucio utikire ndu tungigika hurira Missions to Mars, driverless cars, AI chatbots. Feels like we're already living in the future. Robinhood is built for the future of trading. Robinhood's intuitive design makes trading seamless so you can spot opportunities and take control of your trades. You can now even trade stocks and crypto all in one place. Sign up for a Robinhood account today. Investing is risky. Robinhood Financial LLC member SIPC is a registered broker-dealer. Trading during extended hours involves additional risks. Cryptocurrency services are offered through an account with Robinhood Crypto LLC. NMLS ID 1702840. Robinhood Crypto is licensed to engage in virtual currency business activity by the New York State Department of Financial Services. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Competence. Right, derona African Merchants Assurance Company kana Amaco maraiga meme taboinio na omego ko makerio magethikiririo horo wa self love ne moke negetha mataithike na danwa Amaco ageithio muno. Yes, na madam ure wao wa digital etagwo Christina CEO Esther Karanja wa Amaco ageithike na magatwira ati makiria ma matatu 800,000 ne PSV. Yes, 800,000 PSVs. Matatu, Nissan, taxi, ne Meta. Ciothe nä irũgamagĩrĩrwo nĩ Amaco. Ũguo angĩkorwo we wĩ ndereba kana we wĩ especially ene ngari, we wĩ na ngari hau ya ũkui, tigĩrĩra ĩna insurance ya Amaco Insurance. We mũthii. Nawe mũthii, wona ũrũgamĩte stage ũguo, mũndũ nĩ onaga ũgĩikara kwa harĩa mbere nĩ wonaga rũri rwa insurance harĩa. Wona rũri rwa Amaco Insurance, ngoro yaku reke iganĩre, reke horere nĩ kũmenya atĩ wĩ mũgitĩre nĩ Amaco Insurance rĩrĩa wĩ ngari-inĩ yo thĩinĩ. Hair thinning can happen for so many reasons.
Whether it's stress or hormones or anything, at Nutrafol we've learned that real change starts below the surface. Our hair growth supplements take a whole body approach and target the key root causes of hair thinning, so you can see visibly thicker, stronger hair in 3 to 6 months. Hair growth starts from the inside at Nutrafol.com. That's Nutrafol.com. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at Remarkable.com today. When it comes to finding great deals on suits, timing's everything. And now's the time, because Macy's semi-annual suit sale is here. Save 40 to 60% on new suits and blazers from Calvin Klein and Michael Kors, with performance suits starting at $99.99. And if you need advice on the perfect fit, Macy's free personal stylists are here at the store and ready to help. If you need a new suit, there's no time like the present, because the Macy's suit sale won't be back until the fall. Savings off already reduced prices. Exclusions apply. O'Reilly. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Mornings can start feeling the same. Wake up, brush teeth, go to work. But with breakfast from Wendy's, it's like, wake up, brush teeth, Baconate with a breakfast Baconator. Roll with the sausage breakfast burrito. Buddy it up with a honey buddy. Or get seasoned with seasoned potatoes. And then go to work. Sorry. When you're ready for a fresh wake-up call, gotta be Wendy's. At participating U.S. Wendy's during breakfast hours. Na yogi koro we hau na we na claims hihi kuria kwa Amaco Insurance na wenda kumakinyira kego he namba ya claims ya Amaco Insurance ni 0725 951 951 0725 951 951 ogiko hi he undu urenda kumenya kuma kwa Amaco Insurance namba yo ya thimu ni 0738 31 21 21 right 0738 31 21 21 waranerie na Amaco Insurance. Wahora shio ya claim uerie Jedeida atakusort kama ASAP. Hapo. Mount Kenya University niyo leading chartered university ireheanaga githomo gia kiriu igoro na goko kwothe ginya East Africa na mena certified ISO. Yes. Mena arutani megato modern laboratories, digital libraries na lab ciothe ni ciakire well equipped na equipment ciage kiro kia iguru. Mena partnership na industries na mashukuru mage negetha makahe aruto ao placement ya attachments. School fees ni affordable kwina muvango uria mungivangana na aruto no mone ginya besha cia help. Moruto no athome full time, no athome part time, distance learning, kana ginya school based schooling. Yes. Kwena wifi, kwena hostels, kwena main campus ya ikoragwo kuria Thika town. I've been there. Yes. Top. Mena campuses igeta goko Nairobi, me Thika ni dakwira, mena Parklands Law campus pale karibu na Wambogos, Nakuru, Eldoret, Mombasa, Meru, Malindi, Kericho, Kisumu, Kakamega na kodokoge koige weda kumenya branch area hakuhe nawe kana campus area gokuheririe ya Mount Kenya University. Horana Beno 0709 153 000 0709 153 000. Nidire gutwara guku tukageithie muthuri wetagwo Anthony.
Mr. Anthony wa MKU ndwara please nigetha ona tuhure mbica ndi hau entrance na kia gutware kuri founder founder niwe wetagwo Professor Simon Gisharo maundu magoka atia maundu magakorwo meswa doctor tugucoka kuri muthikavu straight up kuria tugutigiriire ha self esteem ati ndungigania maundu maria wenda kuhoya au niho tugukinyite ona tutana tonya hau hena maundu maingi meyumiria thutha uyu tondu hindio mitambo ikugwite ri inyu we ugaga ati ni riuwa ri ni ndamenya nia migwi kama wa migwi na matiru aromatirio ni mauma hau na ma kwa hijeta kinyamu-ini kiu githani-ini ati mahorerie kinya matiru aromatirio barada maikio kindu asa ati tona ndaregire kuria ngurwe yani kindu gitama mahorie mitambo ri na kama wa migwi toni tire njiro bakuma nginya rimu aiche githani-ini aragania mitambo ni makagama na kagombe na aranegena tia mweke coini eno hearia machimwa ala gokanjoru yako arenda kwariria magece natoro naroga ne amagece Done nyingi haha na niko cikugereire mo no pastor witu wetagwo Irene Wams eko kure UK no pastor witu kanitha online arauga ni atuhoeire wow amen nikio mitambo itu yacoka atoera muno Irene ni mutumia bata muno rira rukori mwita guku wow thank you Irene na mundu gutwa Paul akauga that was a very powerful kick thank you sasa tutoke kwa runway Samuel Joseph with muna na kule Sweden ile by the way ni umuthi niwe uma ground nikio twara ndi haraka no korwa mitambo niwe turoreire twathie runway 36 west kutokama na side wind twara ndi very by the way a very smooth landing without weeds na niwe twaire runway 36 ni huthu Kameme airport wow now adora me hane maragenia muno they are just giving me some things that make me happy unfortunately na bage suje gicuguruma kamera kwa kenda na inya desmo 13 ni ara marajira te matemnyira kuma birthday ati ni magiajikeirie kindu that is not true matigeto metha ici yeah they know no we give them this number then ikomakie he mundu rajitire trailer wa nduthi Spanner boy ariule ana kumini birthday boy amuri no leto gwe no watukutuku Spanner boy na ndenda agwire to mahiga hey kari Spanner ndamona no leto gwe achira no ithu ndo ena nyamwere birthday ndenda watukutuku wala uje eta Spanner boy eta go birthday boy ora chiro ndere thina undu wa gatatu kwari mundu wari na nguku studio eta go kababe nguku yo ndicokire kumiona ndo hairwo the following day nguku yo ndonire sa James helicopter ndege iguru ena nguku yo yale ya kamera mono atori orere kwa Betty Montet ya tokeire iguru manzoni kwe masakaya rere kano ahuruka nonya kanora hurukire to gotani James Gitahi oria murate ithewe wa mureri wa Samido yes ngoko yathire ogu ndoigara kumiona no ni ona kire ndege-ini yo ni nyone taruo jogo yo andu monira ndeigana gukinya gwako yarorire manzoni no keki ni akinyire ona no hokete ngi no ni kire ndenda gukinyirire ni ngoko yo Sir James koyo ne shoke Sir James ngoko ya no mutumia wake akinyita oiru akinyita mwaki akigwa no auma nayo oguo ndigara gucoka ni akorokete na gacuba gaku kau ni arehire kamai kau ni acokiri na Sweet Master ne heirio gicuba kingi kiega no gitiari kindu thiini ni mo you know dakira terere takarabuto ina gaterere ati tunampenda sister Pretty Joy tunamtis kama toy lini ni duwe kita Pretty Joy wanantis kama toy kama toy
Aza tutikene thimo ale marenda gutuikira ikiho gitu maiki matigekia erega to yana tu noko ni enjoy erega to yana tu tuone ama gutu enjoy ile mko ni enjoy birthday gift ati birthday gift hai matigekia to he namba 0700 eyo ne birthday gift 6595 54 0700 659554 eyo ne birthday gift acio maranegena ati twekire birthday tweganithie na tutirenda o maikie giheo nginya Dr. Ken haya UK haya niguo araiga yera rehethina muno haya nginya Melvin Ndongo araiga kena gift 0700 65 Stacy Tupinie na Salome Wasigona 9554 0700 ona mutumia witagwo Rahab Lake Naivasha Resort Nancy Wajega mekure roraya 0700 65 9554 thank you Yoko yasi ya sherehe HQ Gwetagwo sherehe HQ Murang'a ni ukuoya no ndo mwena wima ukare uraigora gwetagwo Wima Fest ni sawa kono ondo wa vio wetagwo sherehe HQ sawa ni guoya 0700659554 iyo kipeo ikuje ya Spana Boy na message ya Spana Boy riure yes reke tucoke handu haha tugukinyite kira giothe wona ri mundu raiga yani Zebu anajua stories za machachari no bani bahati takiwa hati atakiwa katikati ya bahati yo wanabo mtuli wa mtaa ni noma era boy ndirenda gukura yo Oza ndĩreciria korwo twakuĩ na mĩaka 20 warĩ kĩndũ kĩũru hau ndwatwĩrire njorua ya ngothi I was just a good boy I have walked a straight line forever no ndari o mundu mwega no angĩciwa hanirio ene gima kaifa katia hana ro nene toko nyamarĩtie na thaa ici no aranegena ati kana no mũrathiĩra njio harĩa kana koma kũingata pasi tiatiga manager wa pasi hau nyitĩrĩre wĩra aruto arĩa Paxmana yato kana mũrathio hau na ntwariganĩirwo atindire agĩtia aikaraga agetia mũrĩre wa igũrũ atariu hesta cioria kanyama gatahĩte piũ heta staili ira rĩo nĩ Reverend Zakayo aroroko heta cia Joseph Simon arenda ũguo rĩu ano Jeff nĩ etirie athomire kabuku agĩtia ciarehwo akiuga ndekwenda ona kaba beka ugetaka na rota cia Jemu asa mwangu akiuga fana akiuga gatikolea kodo tugitwara wa Munyoro tugitwara wa Munyoro Munyoro no turire ngara aigana turaga na metungo arega ano marenda kumuonia huru arega ndeketa wiro ano marenda kumwika huru neumie wakaheti wakairetu nie yende tu marari na gatonyeira gatonye ni breakite record ya mutherere uria aratherete gatonye riu athikiriria makauga ati ndahete kameme gitio tondu okaga ehugahugitie na ngathiti no agithi kwene arathire mutheru ona ndu marecire ni hiki wake orari mekite kumatie gatonye wega andu matie gatonye ni mwandiki wa mithako
Actually, yes. Gatonyeti comedian. Yes. Ni writer. Ni writer, yeah. Yes. No andike He's a script writer. Script writer. True, yes. Mundu muge muno nikimumenya ri. Andikaga thenema. Na ni athakaga. But not a comedian. Yes. He's a writer. He's a writer, yes. No andike nyamutairia onaga cia Pamela. Na karota. Na kinyonyo. Na karota. The guy must be romantic. Karota. Soap opera. Nyamuno ni rathukia thikiriria. Ni ari andike muonene muno etagwo The Race. The Race. Ii wameririkana. Ndameririkana. Na ekihotana. Ni mundu mwoge, mundu mwoge muno. Uguo na gekirite no arekirite. Ni uyu uri areka. He comment arathaka. He know. He's a mundu mwoge. He outshined the guest. Which is unfortunate. Especially na mwikirire. Na momwe na mure mugeithirie. It's long since I saw him. Tukumugeithia. Riu ri. Yes. Tukugaga mtiririko wa mahitaji. Na nigude ko tutigane na mtiririko uyu. Yes. Tondu mtiririko uyu ri. No uteme mundu aguruke. Tondu you need this, after this you need this. Nduraiganira. Nucio ni mundu wa thi. Ni mundu wa thi. Right. Na maisha mauri. I told you some things you have to train yourself. Yes. No we train. Ukitaka sana utakosa sana. Yes. Ama ona itoikeno cia guguteithia. Mwedi ciothe. Ciothe no wage ciothe. No wage ciothe. Yes. Tondu ni uriaga ni kifa wagicoka wage single out thini wa indo iria wendete. Yes. Na gatagati-ini ga kwenda ri no ukore ni weyaga ni wetiga nja. Ni wagwa. Now my urge today, yes. I think you are making my month so good. Yes. And I thank you very much. Amen. Having birthday, having my mother memorial, and having a show at the same time. And a happy moment. I love the energy. This is why I thank you every other time. Thank and you. I say thank you. Thank you, Papa. Every time. Thank you. I know we may not carry out this show 100% as we do, because we are so excited, especially myself. No nginya ndeke andu mareke nduike excited tondu hindi ĩngĩ ndarĩra rĩ mauga no nĩ mararĩra. So maigaga we are cutting onions no nĩ mathukirie maigaga I want a daughter like this ukarigwo atĩrĩ aruterwo ku ati andũ moigĩte tocio ati exact aruterwo ku ni mtu anataka ngozi kumlanga nyuma mlanga nyuma aruterwo ku mwana wigano wĩra dento teo mundu ũcio icio tarenda atia we cannot allow it's uncalled for marenda ndoro matigiage ukete tene rĩu nĩ rĩti ũtanetĩkĩra Jesu Matthew Mondo hata kurora uguo ni tari undui coke tuike disappointed thutha guthii thabari na ara matorerithio uyu weho mundu uthii thabari na huwe imagine urute tohoga torondeti na nyuki mundu acoka gathii agakoma na kaigana rĩtũrĩte na rĩa mwana na rĩa rogotharĩ twarana rũcio maitũ andĩkagĩra andũ akinĩrĩra ta umzayala umzayo ni fala nĩ matukũ rĩu rĩ niĩ ngwendaga Bishop Muthea tũtware handũ atũingĩrie handũ hanini tu nĩgetha tuone horo wa value ina self value ĩrĩa mũndũ you add yourself plus the other part wongagĩrĩrwo nĩ andũ. Wow. Like now either that we have Sweetie Mastery we have value but given by people. Wow, yes. Our listeners are giving us value. Yeah, they cheer us up. Thank you our listeners. And that value nĩyo value ĩrĩa mũndũ endagia. Wow. Tondũ gacuba gaka rĩ ndiye kana nĩ kambuni ĩno kĩrĩ ndĩhĩre rĩ mĩgwete nĩyo ya kwencha rĩ ĩrĩ no mĩena haha ĩrĩ thaisi gũkũ tũrĩ Kameme twĩkija Berod nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ rĩ gacuba gaka no kaume ngiri igĩrĩ gaka nĩguo no tũikũrũke Kĩrĩnyaga Road kaume igana ũguo tu. That's very simple. Nĩkĩ gĩatũma
value egwe haria uri na haria uigagwo na uria wigite can degrade your value or grade your value. Powerful. Shatino jekirite. Yes. Kirinyaga road. No yume 50. Na oyo nyari haria aguraga manyari yume ngiri 3. Yume ngiri 3. The same. Haria mundu gwitwo Gatonyera agurite yume ngiri 10. Yume ngiri 10. Oikuruke na haria njiro kiringa karioko kaburi mwena uyu wenderio shilingi 800 ona na ngiri heo stage. The same thing. Turona na heshimiwa ndimarora gogo ngaigua tha. Yes. Ona mufuto ule mundu urekirite athiete little red asa makona mefuto twarithitie matatu ta mia kena igacoke kahuro bathi akareherwo wabici tondu matire time ya guthi kugura nerija kabuba akari ngo mufuto cio ngiri cio 6. Yes. No mufuto uyu ri ni mufuto wa second hand wa ciringi 50 iciri value tondu twarirwo nyobere yao wabici cia KCC okira mushimwa nena ihenya isuti na kufa we akiri ni cia kega ikaroe ekirite nguo cia ngiri 20 ta iria mwaura atoragirwo ni engineer mwaura atoragirwo ni Maina wari muru Maina wari muru no atware njega no ni akwambateria ndau muno kira gika Maina ne kumutindika no se Maina no atware njega mundu ngikurehera njuru pio njo yari mucembe murigo ayo kurehera nyamu cia ngiri cia 5 na kwari chuma 25 niki kiratuma guthi uguo because of where you are. Yes. Where you place yourself. Tarure gari ya kuthia nayo ri ne jiga no wenderio kindu koro muno urogamia na fartu wite huka bebe no ya kuria umurie bebe ya guthi ukiria kana ikura murie bebe ne biasigana ngiri nyamathi bebe ngiri nyamathi gakari kake karogame hau guka jigijigi oguo around 50 bob na hara we ne teji ya ngiri nyoreza bebe ne ngiri nyamukuru ai munene ai mathe no igwani tumutuko munene smoky ni twendegerio magana matandatu na smoky rado no mundu ngi hau thutha wina ndu na ciringi 20. What is this? Mararora value yaku uri ohana. I want to tell you something. People will always see you as you see yourself. Wow. That is what people will do to you. Yes. Haria ukuiga no uri ogwitua ugo no na kuhika ni gukora muiretu kuri arauma na ria kwa kuhana na ria family yo igite na muiretu cio ri igite no hakora ginya athoni aria mekuo ni andu agima kwa joka kora guka wa muiretu ni we oraria na araria githungu. Wow. And now all of you moka karibu sana all of you no thoni. Yes. Ucoke uige murutu ucio mwetio milioni na kindu te cia kuhanda ithigi ucoke kore o hawi turo ri uri he muiritu kana ndana uga githii tiga igana ndana menyeka nyina ndana ona turu ona mumukui doi ni andu maoka kuga thutha ta mweri ni ithuo twaigire mburi yanyu ni nyune kuguru ni nyune nego jana andu marehitha makauga mwana ru mukienda atia riu ni wige kuyu gitigagira nyungu igiri no ambire hoke angaciria na rio ucio ni ora joro ne muthiru ya thuri bakugaguo ini ara me utemito eri mena mikwanju riu amburi yanyu itoka kugeni thitu inayo he ni nyu mwathira na jiku ina riu mugo kiuga atia tutirondo tongiaria riu tondu iko gitire nyungu igiri gitire magongo na meri no ambire hoke tuke riu magoka gwikati magoka kwa gore me kwenda tondu nyu mutinginegena muire tukire muthiure na ni mwetwari ona ne muhare injini ria mbere gasket yethi kirangaro kirutu kiranga gitikinyire no gasket yethi ya head mukeguru atia muri aciari kwiguru kagerio muire tuwe mucie tariwe ndu magoka kugira wa ngari hau ni nginya geti hingwo hinga geti ko kuingira kuikima rute wanu no roja magoka kambe rimwe mundu uri kuthikuga ati ne kwanyu gwathi ati kwiroja ona ne roja yumerie nego kamagumeria akaumira matoka na hurerechwa mena neiba roja na neiba matoka na rechwa ara hajora musiri hajoga kani hau roi
Kora hiko kehingĩrĩrio kĩ ati hinga mirango ya thoni ũcio mahingĩrĩrie ndũ Ora wathirire Oria unirwo kũgũrũ Ena ti kũgũrũ yunĩtwo nginya moko No rĩu rĩ gũtikĩrĩ ũhoro gĩkũyũ nĩ kĩaugĩte atĩrĩrĩ nĩ kiumaga mbũri kĩeremia Ũrĩa mũthuri ataũrĩre mũno kĩgoco wa imiri nĩ moyaine ũrĩ mũri ũguo nĩ kuga atĩa te kiumaga mbũri kĩeremia no rĩu haha rĩ ngoda gwĩra Kuria kuhana nginya mwiru tira hingagirwo nyumba mutikamuone muricoka mukwiro riu ategume nigetha akiono tondu athurira makiri ha kuma ndurire makigana no tukenda gukiona niki turakigura ni hau rero Stacy uma agakiuma na mwitio wake akirathigira agakiuma milioni ngari kararaini ugacoka ugakorogi o ituro riu na ni arika Mavo mago hamwe hau nenda kuhiga na Super Steve no yo arekagia macakaine mothe no uma ku kiroko mathiko mathire ne wararaga na keri ya tukirio da furia ciothe nginya itoro no moyo no ngithambia kuyaga gukuo nginya wana you're too available na hatiri change hatiri tika no weho just value only by the way value na value no yuma na mudo yenda value no good ukaka na kindu kitako you esteem yourself ono kiria githeri you love yourself I love it wena gwemwe uramehura utukono kahura fathi you still appreciate yourself ndukemene we hari okuiga ni hwando maga kuiga if I told you last Saturday last Tuesday we must differentiate self love na pride nigetha matika kwa mundu cio ni gwitia afana these are two different things pride ni arrogance pride ni mundu tani you know pride is a show of how you disrespect every other person nikunana and the pride is very ungodly but value and esteem atini we self love is godly uri endete ni mugathi toyo uri ugiendu wekira wa ngiri 10 na nigakaguraga igana ngenderio no wapa igana ri atukihanaine mundu othe akoragwo toro despite haria komete uri okomire City House no okomire street othe magmata metoro fata ni toro no hari okomete ri ni haramata muno nikyo kuona kata mundu ngiura ire wega gugukira but let me tell you nyumba nene na makari does not guarantee peace no kuduriga thayo na gatene ninde ndakuone ngari ndi murwaru muno na ninyendete kwa witness kana kuruta uira akwa ni mwenyewe the witness of the judgment na de mufugoni I got sick one day kikogona ine na ngigwa tithero ru haha teri no acoka teri ndanyitirire juku ogu ngira priest mokire ngeta pastor ngahau hawe mahawe mwisho kanithari no kwale na mburi thano tokoretwo na harambe previous Sunday na mburici ageni marite ithatu magitiga igiri ngira kamitiri ai ricio thire kurona hakia burudi na makijiro kwa we ofragrant ino turiye we uguthie niwe ndihotire gukinya hau I had a lot of pain. Ndio ngari ndiratwarithia ri. Ndarafata kwa moha. Ngari ndiratwarithia ngari itari uhuthu uguo. Ona ti ngari. By the way ni ndiare ngari. Ni matakaya. Ni hando tikanu wa ngari na matakaya. Ni matakaya. Ngari tijaga. Ni matakaya. Matakaya. Ngari tijana chiroka kando. Matakaya. Riu ri ndari na matakaya. No matakaya no. Yathi kwishira bambu gera ndava ne gokua agakinya buriki ngamura rugama ngamura warugama no gokua akakura ngamura ne gokua auma nini akoga guthikiriria gikinya thibitari hati undu ngi gutungwo na kwadimito kuma hau ni ambulance and I got even about 8 hours surgery my god surgery 8 hours sorry I went na hedio gari ya dinayo matakaya ginya thibitari atu ni maroraga nikireka kou nyoro igakari handu akora hatire kikuhiriirio utumra kupaka kwenayo ni mariga ko nikinwireka guku mareci hine ndagitari kana mundu ukita kuona arwaru unfortunately mwene is the patient mwene moyo wake we paga tori ndiramuteithia moyo wa mwene we moromo-ino wa iminiro akiria gutungona ira oraga aikare aini ona na sarara muthini
Muromo ino ai mineral na nikinyitire ndimuthikireria igwe haha what you eat or what you drive or what you wear does not guarantee your peace. Yeah. Heka demwe yathiaga na haha ne boy dataka weta go Saimo yathi hare ha muiga ikimendere ne cousin yake he muthuri woka kamukawa kuringana nawe yake tutariria akaria chapachi na ndengu ati no uri araria ri ari agati yani mamura makona uri arigwo wega ati ginyara rumati agasema iro agithagumia Saimo maroro makeriria ati ni ngari oguo ri no ndaramenya niki tondu atangi afford athire akia thumu wa nyina agithia kendia nigetha akarieta muthuri ure athie kirirwo ndengo na itiri chumbe biu na safasi aro makirigo ni kiki mundu muthuri tatura karete teginya kila gisiko kigite agotarora safasi ugu Saimo geria teginya gotarora wege chamba nderage aga kinyo nderasetia ugoti tisafasi akorwo njaga na ndengo ni attitude ya muthuri uria towards himself. Yes. Ni endete nikirari akenete gure gurira ng'ombe aga wow kwiyenda tu utira makora ire komuraire nao na uhiana atia wina pesa cigana doesn't matter yana pesa cigana na gutindogio tone maundu mene okidu ngari aruru mataraya ni au yathieko ni yare kwira why all this moka nao no mari na kehede wengi ina ndo matari hadavu makwiraga maundu ginya ngi bangi guconora tanu no tuthina we handu tugeithia ndu njira tugeithia yu monata ko igu mundu ria ngai kahezire nyina Arvin iganago riu majia kwanirira ni ndi nyina Arvin na ringi na we ndigukwirite niki ndigukwirite de married happily kaheja nyama ukariko kai mari manyona kumbe moy mama heje no ahutha kariki ejere dada Sara ginyoka munene kuria tiriri no aramini horo wake ndurona mundu ugite mugite mugathina mundu kundu mutwarite na ngethi kuhikania ukigwa ti mundu uri waka kwaria arauga na wahiki otocio ngi anga dio hare mona tondu hana ocio ngi mahana can you imagine? Yes. Na wewe kuna nduru wero no wari no ngi omacomoraga ati uhiki twaria na mwari aba mbere waturuge ora waturugeire uhiki wa mutumia ucio ngai muhiki akamenyera hau kogora ati muchiki twaria uria twareire uhiki ucio kora ndo matari mete miega okay tara tatu mwathi muci gutwara ore urahikia uraroga makwaria kauga twirega guku tugithika ucio ngi agaira to matoro shokari turi akenu turoka na maithori tore tore tugithika ngani akuithiria tugithika nyina irimo uri amukuru we ona nduri wauga kwe uri ukuite nyina irimo amukuru nyina irimo kanini terega riure ukarigo nduri wero nego kwithitio akaba ukaroro karigo nginya we mwene ukarigo na wamuheherera kauga kendekie ndikwaria muno kendekie hau ndikwaria muno ngona kuga nakuga tiriri muno tacigire gucinwa makara acinwa makara na ndakendio na ikonia athimwo na gorogoro oikoni ogorogoro bao kendekie na niko kwanika I'm telling you this happens. Oraga muno ni amunathie nao. Atoma misi Roger. Roger re. Ucio muthuri murata waku ri. Ni aikarage oi. No ni ngakorwo ndi mwena wa Edia. Roger no ari oguo. Roger ya gukorera. Kana we ogukite kugura wa kirumba uiwe Roger uga. Nengo gikaro ndorete thome tondu mwakini na mwari nake no ngai na muiretu wakwa ndu muwe kana ndikwenda mwamba muruta indo nyingi mbai murahoka ndo kinini tu mahotana ni okay you know karikia mahotana ni okay balance mogithi ukoreta diteji bado ni magai now
the value ĩrĩa mũndũ eheaga na ũrĩa eikaga na ũrĩa yendaga nĩo andũ mamuheaga wamũkagĩrio nĩo tũngagio iyo the same wetua cehora wamũkĩrio ũguo wetua takataka ũrĩrumagwo nginya nĩ ciana gĩcagi nginya na moyo hano ono gũkira thuri meikaga ũguo kona nĩ ũrũmagĩrwo nĩ ihĩcandi tondu aumiraga haria nyuaga butha thaa kenda-inĩ ihĩcirio cima mũbira ikamuona igatika mũbira irumirire mũthenya ũcio nĩ ũrĩa araina athiĩte na barakinaga na mũgambo ta wa ngũrwe nĩ thuri magamba gũgĩcagi na makogaga ngui icio thitũra igacokia nĩ mari familiarity aikinuka mathaa mathaigĩrwo gwete koga Ethago geta gwadroka. Ngui ciothe igoga. Macokanagĩria na ngui ciothe. Na itũra rĩkamenya nĩ hĩndĩ ithe wa Njeri arainũka. Akigakĩra kemoko kega thuru. Karuranĩrwo we ũtongano rĩrĩ. Ngui kauga. Iyo nĩyo varia ithe wa Njeri. Gĩcagi-inĩ kũĩkaine. Kinya ihene cio. Ona ngui cia kũgaitura andũ matiumaga mohe mũthuri ũrainũka. Ũcommunicate kana cio spiritually. Communicate kana kuicho spiritual titho eja neither wa mutha orainuka neither wa Njeri neither wa Jeni neither wa Irimo neither wa Samueli na muthenya rucio mukore ninge mwaga kugeithio rigoka newe uracoka thugwa thugwa kichoka na mbere itugoga keinaga nyembo fani coke mukore horerete tiwe yeah ni value yake ri ina kugweragwa tondu nire kugirwo ati athuri aigana ona maikare thi handu marie ndangitarwo asa ndangitarwo na kuri andu very young but so mature they are not boys and let me ask you mugota te ukoro muri 10 kwanyu no mamu wanyu etanagio na karia kanini kare mukuru no wamenyekete mbere to no agiukire mbere no ukoraga ati ginya muri ana no mamu etanagio na uria wagatagati niki gutuma Ngai no muthu turaga tuga Ngai Ibrahimu Ithaka na Jakubu where is Esau where does he miss Ngai Ibrahimu Ithaka na Jakubu why is Esau missing aragira ha something must have happened nigetha value yake age ago hanini even if it will be come back later under the shades it is not in the record very well he undu ungeiga andu makiuria itura kwa mundu ukorio noe kwangania roria mundu tiri kwanyu ni ha akura noe kwa JJ hau kianda kwa JJ na hindi ongerora kuma gwitu guthi kwao ni kilomita 10 ni gicunguruma kia kindu 50 na 5.74 no handu hena rito hena itoka so you can make yourself itoka taru wadaro thutha wa kukitangatha uguo kwenda gutwende mukuru ri riu ni atheria anjira ati ndinya ndaro 1 kaibaga 1 nigetha athondekerere haria ngugite matuko make na wakirio maingi riu reke ngui horo wa mawadaro ni mundu munini muno thank you wadaro kido 38 is a very young fellow. Unago thondeka haria nguthaniti. It's a very na mena wa Kenya 32 ni ana kia nini Muigai I think he's just 21. Ni ana kia nini ndio umire adolescent. Value the reason why we are mentioning these guys is because to our minds they have value and let me tell you and I put it very verbatim they know there is space free acha gotire vacuum ni hatonyereirwo ni birthday vacuum nitwaragiriria horo wa vacuum guku gutire vacuum na gutire space diga yaku gutire space diga ne mundu yaku you fight for your own ni guthegetha rira riri uhurana na gravity ginyoge handu kuma kaibaka gukinya kameme it's not an easy thing asha this show koredo gimuno magitwe meke ona rira dakro de cancer almost over 25 years family therapist on the radio and the TVs I heard people ginya twekite interview amwe madagitari PhD and trained again teachers of the same but we go to interview I beat them because of some efforts or some push na wendo wa Ngai na irathimo ciake ukapenetrate thini wa kundu kuhinge thino ni hinganie hatire space yaku no ginya umere no ginya wethe we gutire gikeno kige duka-ini handu you have to look for it yourself gutire mama no gugutwo ukania nda kukuhuthira
na ndakurira atiriri wona mudurume na mundu wa jama ikarite kirabu na utiro rakoma othe gutiro toheti ongi hadi udurenda udurenda kuyoyo ongi ini uyu arenda uyu akome amufore muhiki etereri akome amufore na kimundu metereire akome athinje no kirauga rehe mongerere wigiri tondo arenda kugonia ndithinja gwiki iguaga arenda egone athinje na yori igakoni imenyerete akorenda kugonia na kinywaji mukaunta yo guthira ari so nari kurite ritho guthere chakinye komine mweri tondu kuraraja the normal principle kuraraja no gukora ciana ciumite cigathi thukuru ungikinya citaumite ndore na thina clinically ndurairenja kulikana rules ile siko shike tole rule number 2 ya ciubani Fatasiana ikoro itaumite ucukorera kuri gwithamba ire thamba clinically ndore moru muno ndore kinyete ICU no hero no ni renda musi outpatient konyora na musi no uri rai ohetia kome anyete ngiri komina kendo na darafu cia na ndari hando na gitogoga nawe kegwetereirio cungia pore riu ri thini hana oguo I'm putting that example kuonia thini hinganu watu wote ni kubindana hiana magathi hana netire tekaga thamaki kugu hituka gwaku niwe wicaririe njira gikeno position wira ona riu tumeme tukari tuigana tuhingurire tuige muno makiri na makiri but you have a fraction of people that we have won. Glory be to God. Ona gukani ko jeta hari ndakoriro thondekete wira you have already opened the way na Dr. Poro taught me something that when you love yourself you build a foundation that will accommodate others. Wow. Did you hear me? This is statement made by Dr. Apollo. That when you love yourself, you establish a foundation that will accommodate others. Wow. Now, when you loved yourself, you came here to Kameme, you squeezed your space, you squeezed more space, enough even for us and for others. Are moka haha, are magmakua saja moka, are magoka jorua, are magoka ko, madegetare, mawakiri, na ojoria advatia kwa do yo kesho ya keruba ya baby top. So you created a space, you established a foundation that will accommodated others. So even somebody else weakness kana mathina mamundugi riu matinge kugia we because foundation ya self love it is already there. Wow. Wow. And that's the reason why I need to get you on kanitha guthira kana konene hakana kuiga. That's not about me. Kanitha no muhiki wa Kristo muhiki wa kwetu kwa senator kanitha muhiki wa Kristo mutumia kane senator so I might ha na ke Kristo might moka. Wow. Nini kwa ndiko yandikitwo kanitha ni mgai yo onya heta wira tondu gwira wira ni muingi arutini anini agigito employ nikyo twi mabatha ku na muhoho ari angi murira we are just servants. Tutako servants in the vine. No vine ito. We don't own the vine. We don't own the church. The church belongs to Christ. God. It is his wife. Muhiki wa Kristo. Mundu ni arona muka. Wow. Wow. Mundu na theni yone muka. So ni riu ni na nake gwire akokoro ndona ndituhira guku thi no gutigwo ni mamitu. The rest ndahega dukanitha kuhindi ndari ngari rori cindikitwo drokasi drokasi 1 drokasi 2 drokasi 3 drokasi 4 rori na ni njero cio cio maniriirie namba ciarugamaga ja nderorera uguo ndirica-ini roho wakwa ukambata handu hanene muno iguru ngacanjamuka gicunguruma kia 97 gaturume imwe igucanjamuka koja hwaini ikingira koja hedra famu wetagwo Eddie wari muraihu atwarithia aigite guoko rori rwa greater than rirarorikana greater than riu ratona guoko guku atonde starting error ikoragwo haha thire ni mwango muno ugacoka akinya nigetha mapaki ukaigua ati ngauma nyumba na kinyatha ngauma nginya ringi itari nginyagerio ni mwana kuona murigo kikinya murigo ciongo ha ukareho rusini sande to digo dikonduri niwira wakwa ni itana thikanitha ni hura round mirigo ine yo metakaya hehe ndimwe mathire thiguku othe na ciana ngikono ni ndatigwo ngimera ndigo thikundu thikirithi mathi ogetha ndore indo ici
ngethi ngigura nguku ngiiga riko ngikora ndiuma na gitunguru ngigera gitunguru ndiakorire nguku nyau ni yumire nayo ndacoka kuna haria egerire ndakame handu haria egereire mwana ninyonete maruo thini riu ri mitangiko-ini iyo ri gugikinya hindi uria mundu athiaga kinya uru ngari icio ciatahirwo ndiciroreire uria ndaroraga ikiingira na nigwitio ndetirioni mundu akahuria njituga herui ndina tenda ya guita kagoto ballast ngimwira niguo wina ngari cigana inya tani cigana tani 24 wira ucio ora ndafata ruto kiroko tene hindi ndo anjamu nigetha ngari kangiru jamu no gutwara ngimwira reka ciuke kumbe ni auctionia ni ngari ndina matereba tuthi matocine ni rio guda mukore koje na AP cina micinga igiri wakiare muthuri uri ogweka we no gukihundukai muthuri kana tayo choka winuka ngegwa takokua ndikuri hete choru yako thiwe ngegwa takokua ora ndo chokera ngehora muthuri wa my sister maigua tiri ni hindu waigua ruo arume maigua gogo magiciara ni hindu waro mu giciara ri waciara muthuri riwe mundu mugima riwe muciari riwe muciari riu no muciari ino koga kome wongithie waciara no mona ticiceria koja jani da wega nina thumbara andu ni waciceria ni wega ndakire ndatwara murigo ndona tumwa reke kwire ohoro ndonathira ndaranga chia personal icio nyiterera hau hau ni hotoroga mundu uyo karingi ni hokagotorera mana mundu au kanya wakari myself love ni wakari Jesus wow hai bro na ate au magera agocirorera indo cia thiri cia guthira ate agatungio tari ni mwana ndau meza house slippers yale hase obra bro tore Egra passion no to matakaya none. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka mwingi. Serikali yake imekuwa na serikali ya wizi mtupu mpaka duniani wanapata sifa. Uhuru mwenyewe aliwaambia mjichunge. Nyinyi hamko sikiliza Uhuru. Mukunidi gujikwira andu bara ni kurika. Rikia ukiwekete uhingure tori ngona guthii kuga barabara cia mau ni ikurika bara icio cianjirie ni Uhuru kaida karaihu na ithuĩ twĩtando a saruni nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa mbere waheanaga example na ithuĩ ũkaiga waingĩra nĩ ũgũtũrora nĩ kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe ũguo na mangĩũka tũtironaga kwĩ mũndũ tũngĩcokia gũkũ manyitanĩte ũguo na niĩ ũrĩa ndĩrona nĩ gũbara mende gũtũbara thirikari ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Thirikari ya Amerika gutara raia ao matigacere icigo-inĩ imwe cia gũkũ bũrũri-inĩ na arigitani kũrũrũngana magĩtetia kwaga gũtungatĩrwo nĩ SHA. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩcio irio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thirikari ya bũrũri wa Netherlands nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na thirikari ya Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũrutithania-inĩ wa wĩra maũndũ-inĩ ma ũrĩmi, wonjoria, ũgendi, ũcenjia wa rĩera oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri. Akĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩno, mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto augĩte ona maũndũ ma gĩthomo nĩ ũndũ ũngĩ marĩkanĩire gũkorwo makĩagĩrithia oro ũndũ ũmwe na kũnyitĩrĩra atumia. We held discussions to deepen cooperation in agriculture,
trade, tourism, climate action, and regional security. We have agreed to enhance people-to-people connections, focusing on education, tourism, and women's empowerment, while aligning our collaboration with global sustainable development goals and Kenya's national priorities. As part of our commitment to deepening this cooperation, we have today signed 3 critical memoranda of understanding and a letter of intent that will translate our discussions into tangible action. Farodhi wa bũrũri wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ raia a bũrũri wao metheme gũcera matũũra-inĩ ma Eastleigh na Kĩbĩra gũkũ Nairobi gũkĩrĩkana atĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo na kũnyitwo mĩgwate. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩgathĩkĩtwo mĩtambo-inĩ ya ũbarothi ũyũ, raia aya nĩ mahetwo mũkana ningĩ metheme gũcera matũũra-inĩ marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, marĩa nĩ hamwe na Garissa, Wajir, Mandera na icigo iria ihakanĩtie bũrũri kana icigo ici cikĩrĩkana cirĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũgũmĩrwo nĩ ũhotomu wa kĩũgitĩri. Na kũngĩ raia aya maratarwo mehũge makĩria nĩ gwĩkinyia icigo-inĩ cia Tana River, rũgongo rwa kaunti ya Kilifi hamwe na Malindi, amu ona kuo kũrĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ imaramari na kũnyitwo mĩgwate. Workers will be going to the hospital. Madagĩtarĩ na arigitani ya ikiro itiganĩte hamwe na ikundi ingĩ cia aruti a wĩra wa mũingĩ marĩ mũrũrũngano-inĩ gũkũ Nairobi magĩtetia kumwo motungata ma ũrigitani wa SHA. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa madagĩtarĩ KMPDU nĩwe Davj Atela, maramenereria thirikari makiuga nĩ marengagwo mbeca cia SHA o mweri ĩndĩ rĩrĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ gũtungatĩrwo makaga kũrĩhĩrwo nĩ SHA. Atela arauga mateta mao maga gũtangĩkĩrwo nĩ makanĩrĩra kũiga mĩro yao thĩ. Workers will be going to the hospitals and not getting the care while they're being deducted faithfully. Government must sort itself out. That is also a reason for this protest today. But the main thing is that no doctor will allow bastardization of the CBA. No doctor will allow. This is just the beginning of protest. We will have another protest in the next month. We will have a strike notice in May, actually on 9th of May, if these matters are not resolved, because we'll be having our annual delegate conference. So it's upon the government to resolve these matters. Otherwise, there'll be total withdrawal of services by doctors across the entire country, because the internship issue is not a small issue. It is the biggest issue for any doctor, be it young or old, and therefore it must be sorted once and for all. Thank you. Comrades, power! Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe marenda mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimtai kwĩhĩka kũgathĩka ngathĩti-inĩ ya thirikari ngirimiti yao na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ĩgiĩ gũcokereria kwao gũtungata rungu rwa SHA. Ngwatanĩro ĩno ya Rufa ĩrauga thikũ 5 thutha wa ngirimiti ĩyo gũkinyanĩrio gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo. Rĩrĩ PS Kimtai arathingĩrĩria thibitarĩ ici gũthiĩ na mbere gũtungatĩra arwaru arĩa maramatha ũtungata na mwĩhoko wa SHA. Maobitha akũramata nyamũ cia gĩthaka KWS marahoywo kũgitĩra mũingĩ kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici, na ũũ nĩ thutha wa kamwana kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 16 gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ kĩng'ang'i mwena wa Tuiyobei kaunti-inĩ ya Bomet. Julius Ruto nĩ ithe wa kamwana kau akiuga harĩa mũhoro rĩu ũkinyĩte mũingĩ ũgũkorwo ũtarĩ na wĩki o tiga kwĩgitĩra kũngĩkinyĩra atĩ ũgitĩri kuma kũrĩ maobitha arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki ũcio matigũkorwo makĩũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ. Maneno ya hii wanyama hatuna urafiki sahi. Wanasemanga ati tukue marafiki na wanyama, hatuone sababu ya kuwa rafiki. Kijana hakuna sahi. Hiyo ni uchungu sana. Hiyo imekuwa maneno tofauti sana, imeleta hasara. Sasa maneno ya wanyama, wenyewe wachunge wanyama kabla hawajachunga sahi. Sisi ndio tunajikinga kwanza, na hiyo ndio kitu tunataka tusi wachungaji wa wanyama wachunge wanyama yao, wasitutese. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũturanĩra mendekithia ma kũhukia mbara cia kĩmũciĩ, atongoria mwena wa Nyandarua marakuruhania mbara ici na moritũ makonainie na thĩna wa meciria oro ũndũ ũmwe na ngarama nene ya ũtũũro. Jimmy wa Muthoni nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno kuma Nyandarua.
Bara na njũragano cia kĩmũciĩ nĩ hutĩtie kaunti ya Nyandarua na njĩra nene, kũrĩa mwena wa Kinangofu mũtumia erĩga kũragwo nĩ mũthuri, na kuo mwena wa Shamata mũthuri akĩũragwo na agĩcinwo nĩ mũtumia wake. Maitũ wa kaunti ĩno ya Nyandarua Faith Wairimu Gĩtaũ akiuga bara ici na njũragano maita maingĩ iracũngĩrĩrio nĩ thĩna wa meciria. Kũragana gũkũ nĩ ũndũ wa depression, andũ nĩ depressed. Ũkona mũthuri ũyũ oraga mũtumia wake nĩ kũigua fiu nĩ akinywo mũico na no amũragire, na rĩngĩ no ũkorwo nĩ thĩna wa mbeca atarĩ, na rĩngĩ ona athuri arĩa mataragia magakora atĩ thĩna ũrĩa naguo hena mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ona mũnene gũkĩra ũcio, makomanĩrĩria. Faith orĩtie kanitha na aciari gwĩtĩkĩra kwarĩria ciana ciao na makĩria rĩrĩa maingĩra ihiko-inĩ cirĩ na mbara. Wacoka mũciĩ nĩ ũkũnjambithia ta mũciari, reke tweherere hau, tondũ rĩrĩa ũrera mwana waku atĩ ona angĩhũrwo kana ekwo atĩa acoka gwaku nĩ egũgũcambithia, mwana ũcio egũikara kũu na nĩ kũragwo ekũragwo, na we nĩwe wĩ mũciari, we nĩwe ũkũigua ruo mũno atĩ ona kũrĩa gwĩ gĩthĩna kanitha ĩngĩingĩrĩra nĩ kũmarĩria na nĩ megũtiga haro icio. Faith ugĩte kumana na moni marĩa mekũheanwo okorwo nĩ marabatara gwĩkwo magũrũku mbunge-inĩ nĩ megũkorwo makĩmanyita mbaru, akiuga thĩna ũngĩ ũgũmĩire kwaga kĩhonia kĩa bara cia kĩmũciĩ nĩ gũkorwo arĩa marĩ bara-inĩ ici matikoragwo na kũndũ mangĩũrĩra. Gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte twage gũkorwo twĩna safe houses nĩ tondũ rĩrĩa niĩ ndathire gwetha mũgũnda wa gwaka nyũmba ĩyo nĩ twagire kũheo title kana handũ nĩ ũndũ wa governor, na no njũrie na magavana marĩa mangĩ mothe mamenye ũhoro ũyũ wa ũragani ti wa atumia tu, onao me involved, na atĩ ona gwakinya hĩndĩ nĩ yakinya mũtiraiguana kaba mũndũ aume. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na riboti ya Jimmy wa Muthoni nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa 7 mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaora wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rũiga rwa kĩroho. Nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgati ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. A3 Have I told you good afternoon my dear people. Asante sana thaa 7 na ndagĩka 16. Magesha nĩ magĩrire maya actually ti magesha rĩu nĩ therapy, rĩu nĩ twacenjirie rĩtwa rĩu rĩhurũkio horo rĩu nĩ therapy. Twĩna our own ndagĩtarĩ mwenyewe Bishop JJ Gĩtaĩ kuma kũrĩa Priesthood Fellowship Church kũrĩa Kahawa West, na twĩna our Lord Bishop Muthe. Tuthiĩte wega mũno, na rĩu haha nĩ harĩa gia ya ndege ĩthiaga no mũthĩ tũtiramĩcurũria. It must land vizuri sana bila the side weeds hizo nizo za kuharibu na kuronda. Kwa hiyo mbere tũrehe amako very fast tũgĩcokereria harĩa andũ maranjĩra he mũtumia we ofici-inĩ ya our CEO. Marato thikĩrĩria me haha third floor gũkũ igũrũ wĩtagwo Nancy Muthoni. Rĩu makanjĩra tũgeithĩrie mũthikabu nginya CEO ndariga Nimesalimika sana akaiga me mĩtambo-inĩ mũno. Thank you. Ona me hakuhĩ kũruta maroria teithia rarutwo thaa cigana rĩrĩa mahonokire nĩ maharũrũke. Koguo tũgakena mũno. Thank you so much Nancy Muthoni wa Property Show. Asante sana my namesake. Koguo tũrehe biru ya amako nĩgetha rĩu thibindi ya ndege twende tukiendaga na tũtigĩrwo kĩrathimo kĩa Ngai.
It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Mornings can start feeling the same. Wake up, brush teeth, go to work. But with breakfast from Wendy's, it's like, wake up, brush teeth, Baconate with a breakfast Baconator. Roll with the sausage breakfast burrito. Buddy it up with a honey buddy. Or get seasoned with seasoned potatoes. And then go to work. Sorry. When you're ready for a fresh wake-up call, gotta be Wendy's. At participating U.S. Wendy's during breakfast hours. Yes, Amaco Insurance manakumanyithia wewe biashara-inĩ ya okui, wewe na matatu, wewe na gari yothe ya PSV, tigĩrĩra ngari yaku nĩ insured na Amaco Insurance. Na to insurance ya gari peke yake, nĩ makoragwo na insurance ya mũciĩ waku, mahiũ, ngari cia mũndũ kĩũmbe nĩyo twĩtaga personal car, mwako hamwe na aruti a wĩra nĩ marũgamagĩrĩrwo ona rũciũ rwaku. Amaco Insurance mena ũtungata waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra 0738312121 waraneria na Amaco Insurance. Thank you so much. Ma akiwacha kuniita muthoni wa mabills. Leo ni moja tu. Jerashe MKU. Ndirage kwirira campus ere uguthie. Ni kondo uguthie uthome. Tafanya ni catch. Blessed Hunter nita catch. Yes. Tathikiriri ha Blessed Hunter. Wathie Mount Kenya University ni uguthoma PhD, Masters, Bachelor, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingĩ thĩinĩ wa medical school. No uthome kuria thĩinĩ wa no uthome kĩndũ ta School of Pharmacy, School of Computing, School of Business and Economics, School of Hospitality, Travel and Tourism, School of Law, School of Social Sciences and School of Foundation. Entry requirements: bachelor programs re wena KCSE mini grade ya C+ kana diploma re. We okere sawa. Diploma programs uravatara C minor. Certificate programs uravatara D+. Intake ya school based programs na April, August na December. Nyodo wa makĩria hura 0709153000 kana ũcerere reda-inĩ www.mku.ac.ke. Very good. Lipa nayo lipa turakwĩra twĩ na mbeca tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria, twĩ na mbeca tũrenda gũkũnengereria. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya *770# *770# nĩ gũkora box 4 box 3 ciĩna mbeca. Ningĩ wenda kũ boost mbia ciaku nĩ ũkuona option 0, okorenda jackpot nĩ ũkuona option 7, na ithuĩ haha nĩtũkorwo tũkĩringa draw nĩgetha tũneane mbeca kũrĩ we. *770#. Tetans Technical College riu ni twajetie kufundithania kothi ino ya CNA iria ina demand nene muno guku bururi-ini na diaspora. Turafundithania na UK curriculum o iria noyo ihuthikaga USA o hamwe na guku bururi-ini. Arutwo aitu tukama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ongoing
Building tonya ruhonge rwa Petans Kiambu Campus to Petans Plaza Remuru twe wa Marema Building Githurai 45 Wima Building Roiro Ohau Main Stage na Kayore kungethera Naivas thimone 0707 490 390. Wĩ muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku Bengi ya NCBA meno horo mwega makiria ni mahenaga mithemba miingi ya ngombo ta asset finance corporate banking o ndumwe na ingĩ nyingĩ gutigirira ati wahingia mabataro maku kumenya maingĩ megie Bengi ya NCBA ne oro shine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moigi. Right, thank you so much Maina and my Mohaema ani Mohaem Maina, asante sana nidirakuona na nidirenda gugucokerera ona batu ya Korea gwa Petans ni tondu nidirakwira usibahatishe. Yes, na wape Petans na baya Petans ni 0721-328383. Weigire kuria uthome utwike ndereba muhotani ndereba urauma hau wonete wira okorenda ngari nini rori turera bathi PSV ni uguthomithio kuria gwa Petans Driving School and Computer College. Nyumba je gaze-ine wando wenda kirikiriro kiega kia nyumba migitana Omega Mabati. Omega Mabati maheaga nyumba ya kuriri wa gutura tondu mativendaga na matire waste tondu tukurengagira mabati na githimi giaku nikuo gu customize na quality ito iguru muno gauge 28 na gauge 30. Omega Mabati ni mahetoketio ni aki a residential na commercial houses na twina marangi mwanya mwanya design ya Omega Versatile, Omega Roman Tile, Omega Box Profile na tukurehagira ohari ori fururine. Tucherere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza thimone 0758-480-790 kana 0715-334444. Ohoro mwega kore we muikari wa Mount Kenya Region tondu tijiamini season 2 Central Edition ni shokete na mena itanya ria gukuria iheo cia mwanya athakia mathako ma sports hamwe na gukuria matura kumenya makirikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moigi. Right, lipa. Yes, hinya star 770 hash star 770 hash ni ukuona box neinya box thatu ciina besa o hau kienda hena box option 0 eyo ni yako boost besa iria wina cio na ni hare na jackpot na ithio haha tuko tugethana nawe tukunengererie besa star 770 hash ucoke ucagure box iria ukwenda na ithio twethane in the meantime tukirikia tukunengererie besa. Thank you so much. Gucokereria kuri muthikavu wakwa na heka undu agutwiraga nigetha tukamenyaga arume mano na maundu. Yes, tumenye uria haria tuciaragira. Tuacoka haria ha self love. Ate mitakaya ni amba ya hurwo. Na riu utanacoka ure nguthike kuria maundu mara yumiria. Hete ta ngora haha. Na ndecira cui no riu yambe rugame akoro ciyo ni araigua ri. Ne yambe rugame. Nigetha wira uyu rutenge wira uyu so yambe rugame tuthie gitaru tuthie gitaru tondu haha mundu anjira atiriri thank you Bishop. Yes, on my other phone iyo kuheanaga ino ya offering na mihothi 0700 ya birthday gift ina maruta na matega 659554 0700659554. Thank you. The birthday gift the Spanner Boy akina Magi Kamau ndamona na Menga Steve na MC Majipia ekore Eldoret. He mundu ajira Bishop thank you muno ni wagarura muturire wakwa. Wow. Then message ira yajira yagenia muno haha ri yauga atiriri ona ndari na references ati nyingi na ndarahuthira tono maritwa magitio ati honorable your grace ati aga Bishop ona ndari na references ati cia yo ona kwa address ati honorable ndari na maundu mau wera jira JJ nengera namba ya wakiruba tandumira nindiraigwa kuhikia mandamu iyo please ndega uko na Ikuru County pipeline leure no igwa do pipeline na langata gori ata hara dagitari na net na pipeline no na iriga ini ciari how had a problem Dr. Kamau ne neighbor ya mundu uyu turari horo wa irio wa show ya self love akagwa irio cia ngui uri ungena kenigera kihiko-ini atara ne ndumira nabe tandumira koza rawe tate JJ namba ya kirubi tandumira ati go jari tari mami JJ ntari mami
ona mami anjitaga bishop ana njitite gitaitene muno ona kono gunengere na bari no ngune kiro kiaragio ndona kafokia kiji ona zebu kana jatelo Jacom jatelo Jacom omothe kwina roho wa kuirana ona Stacy gakunjitite good morning baby top watiga magakijite nyina wa Adrian na kono ona ragathika kuhihite ni oru nona Tracy na muigai matigathiko gutigakorwo kindu magathira ta thabuni wa kibandi guthi manyihite fine mukagwa akiumoa muigai gagathira oguo akiumoa guthira gutira gukua matigaca magikuona ri ne moirano moyeru gire tarikagia nyama gwakwa iguru agaikeria ugiri iguru te nyama na maguta te sikagwa togatharana na ngui te tondu njokete kwenda kahiguru ndigwa ha acoko mundu acoka njira atiriri aika ikuruka anjira umejaribu keep up JJ watumira nyume depression after a great breakup. Wow. Nidagia na self worth. Yes. I admire that wisdom. Yes. Long live JJ. Wow. Ndatikana nani? No we ucio. Thia thondekera ire riu nigetha ahote kuneanirwo mundu. Namba. Agatiriri. Au aurigi atene afutirwo waira na agicenjia wira na ngakinyerirwo ni murutu wa wira na ndari kindu no njira nigucera your church one day. I think you are a true shepherd. Ashokari nugutheka ratheka. Okay, you have made my day. Go on brother, much love. Mwambie I'm serious. Mwangi. Naikuru eta Mr. Biko Mwangi, Nakuru County Pipeline. Ocio ni mundu mwaganu. Si mundu mwaganu. Cio ni mundu yari. Mundu kabakoya. Ni musirika wa Benigithae. Kabakoya. Ayageuka Haizebu, hope you are good. Nimefurahia show mbaya sana. Wow. You are my mentor since sijawahi kuwa na Powerful. Thank you. Wow. Zebu ni ng'ombe iguku. Zebu. Nena baya muhothi. Na mbere tukuheanite ya muhothire. Riu iroka maundu macio. Riu ni mihothi. Na mushoka mkogo ati ahujia tutongagio ni inyue. Nani maruni. So kama mkogo ni inyue. Ate hello bishop ni help na namba ya Wakiruba. I value her. Na ninampenda. Nataka ani help. Hey. Guy. Ati nikuwa depressed hata kuoga siogi. I will explain to her. Hayo na kinyara cleaning. Othambia mundu. You will wash a human being. Negwithambiria. Either woye ucio rakwenda kana woye withambiria. Choices yours. No iri marego. Riu na wewe ndio iri wala kwira nja. Wakwira nja iri marego. Jera ne yeye. Maugire ne iheo maratuma. Na mapindira namba. Eh, hello bishop, I love your show sana. Chore moni. Aya. He wa gojiri na igwa maundu mange. Evangelist. Pastor wa gojiri Reverend, my big sister. Dika na igwa ndeto ici. Akahoyagira show ino. 0700659554. Ate maragwitore wetagwo ni mathi. Mwegecagi. Twegecagi. Mami ayo kuhuruka njitagwo bishop kana baba. Ucoke ukore jana ngihaira njitete Spanner Boy. Everybody the boy. Ngai agotoria muno muthuri uyu ni anyuma murwaru no ni ndahona ici message tucoka guthoma very interesting icio no cia mageca Sir James re wow Sir James re arikia kuya nguku yakwa ri riu ningi ni yoka ari riu ti hindira kiyaria ndari kanitha Sunday akoretwo guku iguru na muno kugera hakwa akona rigi hauje tugicina ka barbecue akauga neni ucio ndamwagarara riu acokete gutogararira iguru hala riu ira ri ni aragararire bishop muthe haya kumutagarara tu na ka rekodi iguru na ndegere athia na mutha arathie ko gutu mundu wi hala muno akoro gitaru gitaru kora higuti chokagwo nekora una Africa tikora una Africa ure sande tu kanithari yes agitwagarara handu hau ka kanithara tu rekodi iguru
na ngoko yako na mareyumiria riu muigaire ndakwete horo wake tuthiite ha Gikomba kwa Mount Kenya ndakwire horo ucio Abadea Abadea akaiga ngari premium thutha wa V8 yes muthuri mwene V8 makiuria no igite ihinde riri thutha wa matakaya yakwa mugiyarire maitheri mwana kindu kiheri ihinde riri kana ndiritagarare ihinde riu karaigate gatigo coka guthikiriria kameme ndukiri ihinde riu kana ndiritagarare thino i matharau nikio ndirakwira tiri wende na ndio ngari one jeru cwa premium jeru cwa ati mundu rauga nduke agikaga guca video heri ihinde riri mwana kana ndiritagarare riu nake muigera ngorire haha farafara ya bypass thina gakari kanini ka mwanake uyu this guy, this footballer, our own son. Wewe no gakire gari Alvin. Own Alvin. Moge kunyona niko jira. Niwe na ihende reu. Nokire heria muthuri. Kana ngire. Irari. Bicho mothe arathira ku kwao. Reke sanda kiri iguru. Yes. We arandika nda gutagara no ringi. No ndamutagara rite sande. Mwethuna gogi. Oira no leo. Tena mutagara nje kwa mwethuna gogi. Ndihende-ini. Ihende-ini riu ria. Together ithanga iyo yari iguru. Tena tukire bicho mothe. Mwethuna gogi. Na sho kala tagara bicho mothe na ke ihende-ini ri. Ana bori maru. Tenía así me quedó coro. Oro no dio tokanita muno. Oro ni uri tohire. Lewe, ona no kuthike kwira kama mara yumiria. Ona tuko.co.ke mne maigira. Megoko. Acio ne aratakwa. Nega. Riu acio no matumire tukamenyana na wanja kwa ya muheshimiwa. Ni andu ega. Riu ri. Na muhuri wa tuko. Magitheke. Thank you very much. Yes. Tuko sawa. Tuma ngari ni ciathi ngari ngi ithatu Dorokazi 1 2 3 ni ciathi ho coro no wathira tuoka mataka ya personal ihorire ndari nario ri ni kwi manager wa bengi iyo itekugweta tono muthe ndamiona no hahukaga ndona ruri rwayo ndathire ngira manager wa maroni aitekerie tucionorwo ritwa ria mami oguo tu nigetha mami da connect auction makejitekeria ngethie register ngiamukia torora ndoka thicio ciothe karugano gakwa gathire hau marori magithi icio ni ciathira horo cio ngithie ngigura ngahinde ori reke ngwire nona ruo urana kirona thaici mundu agakangotore kanini akahingura kanuo nginya guku gathuka nginya guku gakahuka irura ukanirira reke ngwire kwanja nyambe njira na kia nini maragia indo ndukananirire mbia utwaira ngwiji yacio amen mbia ni ciaragia abai mumenyane money talks money talks umenye ciaragia na ngwiji ku gikuyu kijaruo githweri no coka uigwe ciguaga atia na ni ciaragia na ni ciguaga umenye ciaragirite ikaigua nigetha cigithie ri cigakura ni twathie na twathiku tondu coka igathie na ci na mbia igioka ciuka na maruo na mathemaro no igithie ni gwitana citana nginyire cina thutha I'm telling you, we korga situation ine ke wagorite gicagi ke wagorite murungaru ke wagorite ikamba ukendia giki gikinyira giki ngwendia kinanda nginyira kina ngwendia nyumba eno toro kina ni kirahatahwo cigiranaga nginya kaya gike ngundo kiru tai tuguberenda mu just kan tuthie ireu tuthie ni guthie bia citindaka kugambirwo mundu monjerire nie ndingetwarithia ngari ya ndithero ndingehotainaga reu kimura mundu oi ngai tuliza bori wacha mdogo amba menya bia ciaragia bia ndo athurite ithu we know the language of money ni tu ciaragiria atia ni tu igithie ni umenyaga ni cianjia na nigetana ni na waje umenya ni cianjia gukura na wakambia gucikinyira tondu moyaine na ni ukumenya cia kwira twathie njiru kana twaikuruka na njira thika ni ugucikinyira no mundu mwithi wajia guciona riu a sweet master cia tuguthi ndangicikinyira tondu cia thiku na ciaragia atia ingi ciathire na aka ingi ciathire na hiki ingi ciathire na ndwao ingi ni brothers ciake ingi ni cousins ingi ni ikeno ciake we mwene ndoi language of money
You must first of all, before you talk and shout how rich you are, know the language of money. Wow. How does money talk? Wow. How does money communicate? Yes. Yeah, they do communicate. Wow. That's why muigua kangana wale mwene nyobere na wale bathi shaku wako na na bathi shatakona serisi muthuri ucio ndo gwithitie kiromo gethe ni kinene gwitai na ndatumagia ciathie mundu kana ta mwarimu wakwa ya furutai mwarimu wakwa ndo Yesu nerakora Yesu no ginyike Ndagutira kwira uikaraga kiruru-ini ndumenyaga niki ureka ni ciathi ngari ci ithatu ri hari Mercedes hari Mark 3 on top of the marori maria in hari Pajero ni ke wacokerwo muthuri ngari na kama wa boda ai mwaga hari umoja ngimura number 1 ngukuhe wira no condition hakoro jacket na helmet nigetha andu matikana menye no ndathiaga kanitha uguo ngaigo haria Mathare bara ni mundu wa nduthi acirika matikamenye ngaingira maguru kanitha wathira ngetwe ni kuhoya Brook Breeze eni nigetha andu mathie ri nduthi ingire ngari ni ithire ciothe ucio ni muthiru riu ndakuhe horo wa ndu muthiru ngioya maguru matairi maria twacenjetie rori ri hari matairi ta 8 ndaigite nja magireka kumaheana na gira kumate moigai moko kwa na John Jake gucera ri makanjira tene ni heanaga facility taga tairi cia gucina mikora makandara te tairi gira gwakwa tirikyo jigita hau nicio negeraga mob na gusupport mikomo tikane na tairi icio gamona njuma tiramenya ni ciake no ndaruga magatairi ni cio gera ngai ni manini njui mucie wana mbeo bibi ni mburi no igacoka wow mucie wana mbeo bibi ni mburi kwe bibi buri no igacoka ndiathiro na mwaka kana heri nikaikia kwa matatu geje gukua Githurai Mwiceko na mabathi tairi igicoka immediately na tugicoka ngigira industry factory ya maratathi tukigira driving school riu ngari icio ndaragio ni cio ri umuthi ungihugura wona Topaz driving school wathigiri Topaz wehugura pandei unaona gari Topaz driving everywhere wow because I came to know the language of money. Umuthi uyu ri anyway ndirakwira thino ngithaka na andu no makurage muthuri nyitire haha gwekira muthuri ungi ekete haha ritonga ni thoga haha akoro ici kimuria ati urenda guka gwakwa kimurai uroka na ngari kana matakaya akimura na ngari ndi gukuraga ngari tinjaga nindi thiana ngari ndatigire miaka yakwa ti ngari nego thukia mugongo nikiara turwo ni yangi witu kasieka katiko hurana na acid ogana muthuto ciarari ugo wetu etake ni wakua ogukua twero ngari tinjaga nawe okia for ngari suit master ndoko edwa karonio kanini no thina kanaite ona kabaiki uragara kanina muthuri ranyo ithandoko uco kana wewe ti ithandoko rucini ohana ginya ngigo nego kaya urakaya rego muthuri rugate ngari ire nayo iraretirie ari ukaga ha Nairobi University hauja akoya kana tengoya kana hau neratura na asasi ndaya kana hau ngari ire no irahandu rahihinyo ikanyita lumbar support ina lumbar support kunyita mugongo namba lumbar support nangingo igacoka kira music all sounded all round music everywhere kana kaugetira ni oguo agakira cool music akira cool music nyimbo cia tene cietagwo thank you Mr DJ for playing my song matakaya atakire tukaga aikro kogwo na kokuma na university aikinya global about akarore amba tangara ate nde karore ringi tikana kauri mogikro kagethura ikarore ungehetuka kayu gatari torori kaigethi ni drugs tone kandawa kagiro kemate kaine gatiagiro kya kayu gatagonete ndure kawe no kuya tu tonyi thinjiro
Nibaji muthuri no kele ba kamera kwenana. Yo ndio kwechira haria. Kare ya Raila. Iyo si sawa. Sawa. Ona kigo kwa sawa. Ona dagio. Ucoke kuri mwanake no waje kugeta muthuri ucio nawe ni guthi kugura ngari ina lamba ina lamba miaka 28 ni miaka 30 ona nduru atonyia mwana secondary kana karuithia ona nduru itheti na ari mwaru etu ukona mundu murugo waku tawe muhanaine choka wanirire aya koda gwakirwo. Wow. They don't speak loudly. Yes. Money talks. Money talks. And money shouts. Yes. Money shouts calling their sisters and brothers. Tumere. To the ira cikeine ira igari iro irentine ki ukoraga mundu ni athira kuma hau pressure ngoro mimu ikavuatana mutumia akora ciana igathie kuthine kana gutheri nginya mathiko maku kigia kire gikuru gia mwiri gikakwama ithanduku ri quarter way tiga halfway quarter way gigakoma ikiria kuringo kire gomea mambia imathara uciathie cikua nginya thayo nginya ngigia gikocokia imwera igoro Doko Saudina kometo diraria ni kamero karia kahas karauka ni ule karagia natoka ngoria inyo mwa mwa toka igoro no ndo haraka na kyo kwa na haro na kyo tanda to thiini monengereria aboka wani aire mutumia athira ndari ko ona nginya online ndari nginya online no ko ngiri muhiku tumia reme munyaka we mutumia acoka gerire na wiki igiri mungigithina ugu mutumia kuheje akuma gukugo 2 weeks ona moto kando kumenya anyorokete tango ima nginya na ngata mundu me ugetu ta mutumia no wathira ndoce memi yemi uriro ringi yagura sitimasa meri uriro ringi uyo gokekesho haha kiriraga ni no guthomithia ndirathomithie muhothire maregire no mundu okekesho haha kiriraga ngore ndahuriro ri okire utuku ngigwa mbum ngigwa na murango wa hingo ngirora gicicio-ini ngiona kuigwa igwa ni mwiki ngiona akisa ria kisira nikivuto kivurizo wajojo mitambo-ini aikaingira pole sana iyo ucio ti mundu mwana nake ni ngoma iyo ni daimono wale nayo ashinde mfululizo tumemvunja huyo bwana yako, tumekong'oa makucha, tumeng'oa meno, kocho, tumetoa munya mamgua ya huya, toa munya doara munyo, tumemvunja koko. Leta namba, arakima ndagite matanda tu. Athi hari ka muthenya ucio muthenya ngumutigatonga na mini na mwatoro haha mwena. Nginya na to the peak atararuta kanwa. Na kinya kanya mukara gakwe. Na kinya gakwe hurutira. Ni urugari rukore tukimutoria after magesha after jorua kroto kinya giko ni henda la gothi hara duka-ini somanie na ngere ujeuri mutare ero kinya ndagekira gethuru aria moko maraya oni hara totoli hana digitu maga ekira rorigi guaria mbere ri enda ri ekira rorigi ndare handi kimwerere kiakoretwo na ici cia diboras Sietago cia Fathers Union. Kira digina rangiora we digine no gwe githuri na kiratu. Na ni uroneka. Ora thina kanio go kaimbaga. Ndio ngia ne kwamire. Ago ikrokia mwire mamena thong. Aromene anyu. Mwa kochigua. Wede to tukaguno kurira. Ani nderete maigana. Tiga keki ndironire thutha kurira uguo wothe. Keke. Ona mutumia urariraga. Akaria na milioni. Ana ngira na kavits. Unakinya kwetu Ruraya, na kwetu Asylum. Abo bwato ni Brady.
Nakora wewe ni uthinekane tu. Uthinekanere waku machine yako goikorokia kata. Ni na sa James Acerora no MC. Brandon yake kwa bahama ya irio. Sare wa ngoko imwe ciage. Koroke thuraku. Na moka ueko. Ena thongo na yake handu iria-ini. Onda kire na mundu mukuru kumukira miaka ta 70. Muthuru 8 years. Ena gathuri aromiriria. Na kada ko karomiriria tondu ora muhuko uyu mwega. Utu muthuri umakiria tare wareti. Wona mundu mukuru na mundu munini. He kindu kirauma hau. Tire mundu munini ungitikira thuri acio. Ajira kabisa muthuri twatha kanyamu. Ona muthine kanuna ya ita ndukago ga sweet 16. Dago tito thakarite na thenya. Okoyo kana. Na thenya na black beauty. Handsome black. Tare kindo no egataganuka. Thenya. Ikahana tale maga umero kurite. Maga matinde kana go kakinya. Amako imanaja. Okana mathena mangi mona go niciana. Mickey Mouse. SpongeBob. Nickelodeon. Nickelodeon. Nickelodeon ya kadui. Okana na manya mona go niciana methenya. Mickey Mouse. Ndio mutumia roria akuire ta vacation. Ana ndekere na mundu ngigura mutwara wega muno no. Nawe machine ni kwamire. Kwaga kwenda. Ukoro mutumia rero ndarahutia thimu na ciara. Rwara ore roigana no ekirio. Arahutia ginya na haha. O screenshot. Tondu rwara na mivitige. Ya ginya ngima. Ara na high heel. Ndo ko play. High heels. Ndo ko play. Okay, kati ali mundu tani yake kati ali kwaja maitu ni akuire ndire baba ingicoka ndore naku ndo ndirathine kana muthoni ni akurire gutire magece ndi andu ingiroka ndire kindu mondo ni utahirwo station ya hikire Gathemba ni akuire zene atha milioni ali yake nyoirwo ni anake yake agicokio mujatha ni bitu ne koraihu ne nyandarwa ndatigirwo roiro ndire kindu ta muhiki ginya madam akora nani ze ananga dabu timaji muthuri tosio ni magiraki muthuri mokoro tare kindu maguru oguo geithie mundu ta Tracy au magota nyoka no ororo gomia matakayo gete hello na niko can help you umepotea njia kama umepotea na sasa kukuonyesha twende hivi ndio hikia ya kama taburuki kwa street meka kwa tunaenda hivi ani pale tu waga bia weka kwa akiri wewe no bwana lo hivi sawa wewe sawa muda menya na wewe kokora hivi yo tare kindu wewe nake hiurio gwate mutiri hakiri mwagite hakiri muno athuri magire matirigite nginya na miaka yao no agakanya miaka ni athira wanaigana ria twendi umunya gukinya guko kana ta guconetwo ni ng'ombe mutogua the gutumirio ukahinganio agithimo gucukari after 30 minutes karo todo maudu maria kito no ambate asakidere raima na sekiti aikara ukimonitaga blood levels gasekikara kokaya mutu teri coka teri nakaonyo kama mimi sema hiyo kitu kama wamegua isa gala moko aiseta mzanya mwana safi kama walie nitapo ya mweno ndio ni mundu akakwihenda na ni arumedirera muno haha arumene maraigua roja ni muraigua na no ana roja no rire gwaku muthenya omwe arare muthenya ungi muthuri waku arute fujo tutingikana na thoguo guku ndo na wira ka baba mai kabona nguike mucie ngororakire kuitoru ithe ayadra ni aranegena ona ndarakore comfortable guku noguo ni athi
no mamu wanyu Yes. no atore kwa kumiaka magana no complain nduru wanatumia sio mami mekwa mwari mohagira shuka third floor na mariana ciana irio cia mbere ginya indo mil manoragira kware yao teke kwira ohaga shuka arugamite kwa tare kuinamirira ni kuihuria hindi oro ajacire ena ngombe gicagi nguno arari na cio nguno ginya kutia ni menyaga na ora rakorora na rokorora hona rwa kwenjera ni heho korara wiki na miake kwaga kuhuna heho kugira tene rokorora ni rwa kwenjera na guduma ndoine itiga rokorora rathi kinya jikle Ebo keko mukata kira kwa kirupa lakini kuna tu no matinde na Adrian kana kana ile cia mbere ile cia mbere akinya kurora nyama ile cia kura kane hu mana yago na cwe enda mkule na coco mwana kama meiva hitona tisirio ti heu tuko kinyugwa kurio kwa tumia mtari munyaka muno Doyeda sweet master. Aje gusaifa kakanyamo 110 ona shiringi ria 10 na iteiga. Tiga kuria na hiki. No ria na wahiki tono makiro na tonuai. No ti makiria ciothe. Ona muhikiro na kiria araria. Tuni oruko ima hiki kindu nikio mobiro. Nikio ro makiro. Don't be so mean to them. Don't be so mean to women. Eka itoro meo hagato. Kamaro meo hagato nikio mekuo. Ona gari do ine hagia mundu na murigo. Mwire na murigo mari Siamore lefte murigo gate gataraneria hamwe ndio rwe menda kuri hacia mwiri tu murigo kuoto murigo tu okay na murigo iguru ona iguru leo ni keria ona kerio leo gari ni yo nikrati ni 10 nikyo kiva ukehera mwire lefte murigo gate to wingo ndukanagia na thina kumanena ni ngeti ciothe mwire ni uri yogoro no murigo iguanira ithe murigo ni muiguanira ithe murigo ucio athuri ukumera ati atwina athuri no ngai ukumateithia matirenda matirenda no ni hau ndaumire na ngigucia bisho muthera ne ngucetie eribo ne ngucagetie andu ntiga my sister na mati ni waro material ne nyone ngucetie andu tutingego tukite hakuigana ako bishop wa ng'ombe ako bishop wa ng'ombe ndokite curi ni umwe waya ale matende na roja bishop ni kuhujia from parish to parish accident to accident no time for resting no time for yourself yes why nduthie gitaru nduhorie thimu thiko ithatu ni sa James agorire nyumba ni hindi no makuru akua ni ngiathinikanire yes ndagitari mwitagwo Dr. Kimani one of the best metagwate mathijaka mugongo pediatric orthopedic ni surgeon wa orthopedic one of the senior doctors yes agora mushindi muthinikanu ajuririe atiriri mamu anyurane na miaka igana ngimwira 94 ewe 50 actually 49 mamu anyu amushirite murigana ngimwira 11 o 11 ewe ndiagitire ngegweta akwa kimara no haugu kijira ni uthomete mwira ina ngerageretie na wena wende wira ngimura mamu anyu ri thaiti mhindo mami condition ni njuru akijira mamu anyu ri angihona thaici ngai aringe kia mahona ri ungenda hike ku ngimura ndangihika ongimutara primary re ko ndakicoda ri thukura kiri ewe rongenda ruto ri kwimura ngikara goko ndari urangiruta ewe ngimura ni no ndute wira ni urarera miaka yaku we nuthu yake niki kingituma thukio turo waku ni ndu wa mundu warikirie wake mawanya na sina sigana ngimura 11 ni kuhurwo ngimura no kwendo sema komina mone kuhurwa asa no kwendo na wewe urenda tubukie your life ndo mundu wende tukinya kaga 11 kiuna ndagitari ya ngoma kiuna ndimukigu ukiuna tendete kiuna ndinyaraire wendete mamu wanyu gukira uria wendete na ngai arauga wambe wiyende we uhote kumwenda Dr. Kimani akija wewe you are committing suicide wewe ukure na ukwe huruko horo dire guy but your mother cannot recover wow ndo ndakwita by the way no are in that ndo okite muchi mwena ini yes that time
She was bad. Examine Kejira. That's nothing. There's nothing we can do here. No, we'll try to keep her comfortable and without pain. No way. Where na to me gego kwe. Jona go mete. Kejira kwa jeru. By the way, na nire diete de tariu. Kiwe dukira dina kiona ni mwenyewe. Kwanza to move. Nene kesho keta kinya kwe mumunya ni mwene. I'm even kissing myself. Nakwihura hagi. I love that. If you don't do that, yes, dakwira ginya kegia gekahata kurogea nake. Tadatu. Myself, I should not die. Wow. I cannot get Royal Salzino properties. Ate marori na gari. Ona ni auction ona need korokoro no guo. Na nire ke goro do mwa. Mwanangi gato sukuru no do wa ngiri 10 na ndena ithano ndingimune. Tondu thukuru da 10 ithano ni ciakwa cia kuria na kunyua. Cia kinya 10 ni cio gatwara thukuru. Komeko da 20 na ndena 10 ni ciakwa icio. Cia thukuru ni 20. Cia kinya 20 rego na 20 ni magana. Okua. Nie. Takiri digiri mareka. Yes. Omuru na maisha make. Nugutakire mundu ngiruga irima muthikanirio. Atire. Ona mamu wanyu na kwendete ona Rogers muthuri ucio mwitu guo muri. Ndageruga. Ungithine kana tha ici. Teri coke teri tukima irima ina kwa kinywa nduvia. Raini ya nduvia. Ora manyu nduvia raini eno roje hau. Raini ya nduvia. Kegeda yetoke ya matorana cioneti. Na MCA former MCAs na governor. Memo naona na badilisha. Na engineer Karaja. Na wewe ni kuria. Wewe komeiro teri radisi. Na mahoa hau iguru. Kwaga kuyenda. Kwaga kuyenda. Why should you sell your self-esteem, sell you self-love, your self-love? Tod no ekiroda undona nengania ni mudrume ni vegi ni watahiro ina trauma gadahiketio datigiro na ciana nyonaga mwana ongariri kana ithe ona kaba mwana angiahanire ari ni ahanire bare yo muno you see wow ni ona mathainiro twari ndugu fiu ona ne hauragira rimwe. Why should you allow the dead to haunt you? Yes. Hey, whatever is no longer living with you is among the dead. Yeah. Why should you allow the dead to haunt you? Wow. You should not. Proverbs 23 verse number 7. Wow. So we do the home stretch. Home stretch bwana. Amure. Oguo weyonaga ngoro-ini eyonaga ngoro-ini yake. No gwatari. Oguo tu. Ona dikwata tuthome hage o hau tu bishop kila umf amure finishing line have your mic good amure yes uguo eyonaga ngoro-ini yake no gwatari. Sikiza hapa, I do it in English. Yes. As a man thinks, yes, so he does become. Wow. As you think, ya yukweka go gafio oguo eyonaga no gwatari. We ona wikiugo we ona we waguteo we ogete we shokio ndukihikania we ona we kirimu we ona we useless takataka we ona we jagiri no mundu retocio taru mundu retocio ahura thimu wandika message atina no akuhikie ri that's a daring man top no koja nena menya niki arageria niki ara ni mundu warefu eriku taru anyway gore ni wega gukorwo na arumia acio daring ni ne ndaumire mucii muthenya wa mwe gweka rugano kakuhe muno ngira mira Elijah na muheko noro Dorai Roasters ndathi kuhikia Sabina washege mumemerekie munene guno guku hidio nire ke ngwire ndathi ndamukora hana maikere na Johnny Demethi na Timo nari ndona uria ahana ngirora ngimurora ngiinuka
Ndarigirwo ekuona tarike guy don't nginya ne gohoro. There are things that you cannot bear. Ndio mwira gohoro cakaja warekire kunjira niki. Ndio igaina gacoka ngaruranie. Tondu ndio kioi ni atia. No ndere uko ni mundu ni emenaga. Uigwa gicambe gitagwo thiro yugaga hoyaga nguone ringi rimwe unjire ni handa hite nigu ingikono ngitawe ndikana cokere mahite. You know what is that? Nigu ikomathara nginya ukerora ukarigo what kari kiki. They are the great things even if you cannot afford them. Haria ndageire mutwe mwega ndathire kwa arahuka shau so arahuka ndamuona fofo hari na ngari cia kuage kuona wangika karigeta kwa kangothi githigi muranyenderie kijana ni ngirigana ria twende tukibageini gikinya naite hindi o muhuko wakwa ndanira cingi 40 bao igiri tukirikanira ngagira ngari kiroko ndari anyona ringi na maya muthuri ucio ona riu akoiguire goko na gocio ne ahuruki na arahoka na MCA na ne oine ndekire ithe oguo ne tothogora ne tugatige kwandikanira. I was daring, wanted to dare, it was sparring. I do a good desire James jira ne mekaga sparring. Fake it till you make it. Yes, you know kuigira go Toyota Kenya na uri ino erauma atia ino yuma gata utakiro ndugikwo. Kuigira dukano yegeria na kwaje super ukigeria guo mathaa mana ugicenja ngino coko we thimu yako ikuruke uinuke. No I create your esteem tondu uria we onaga niguo uri nguo iria wikirite thaa ici inyuothe haha kuma Bishop nginya Stacy nguo icio mwikirite mutine ciekiro muthi muraciekirite ira hakiri-ini. You know what you dress tomorrow. Kogo you saw yourself, you saw how you look like before you become you thought. You created a thought. Tidina gueno gaumo. Even if you close your eyes, you can see yourself tomorrow. How you be looking like. You don't dress that today. No. You dress that hours before. Ono get the salon. You see the style. You know the style. And how you come, you look like. That is the way. Self-love. Self-love, when we come next week, I tell you, self-love gives you restrictions. It gives me restrictions. Restrictions is the guard. Life yako. Restrictions. Neo guard. Neo breaki. Neo ugitiri wa moyo wako. When you have that self-love esteem, it helps you to have the restrictions that helps you to keep the integrity. Gikoyo kiuka gatiriri na arua tondu mundu ure neo karingi na neo karingi na jieda ikae kemwe ni muratada kujuria muno na maundu mau urenda kuga mari oku ni magukatha yakenda na tukirira ikigire mugu gikokuga gathaka kamu moneire noko gaturagia miti mirungaru gathaka kau kamu moneire noko gaturagia miti mirungaru mumoneire it's a strict man. Mudu very strict mudu shino do kure morure ne so restricted dire githaka giake gitutua kwa mutene mundu na ndugithiete konora ndigi hau kana gutua kanya mugatuthi ni uguikerio ngui esibo na borithi kana orathwo ona mumoni ile tekete magamite yake nonganagia ngombushi na kegethaka giake gigatura gethaka kia mwendo ni iriri kiuna gongo ni muhitukiri ndari onaki wirekererie nginya ihe ni kuruka ite he wega warire karigo tondu gagitwikire kega mena ihe haria kahuta kaga hutia ringi ndoke hutia ringi hutia bio kaire iru na kou kainukire na ihu tini ndoigire ne gekoyo tini kiune gikoyo rimwe no yagutuka mumone ire tugatambata bota ri thuro kura gataka gatorie miti mirungaru ti mundu othe agerage kuwa kirogotaga mwari wa mumone ire no we hikaga gathirange tondu kugeithia mwari tu mukabura hau hwaina na ipige nike mo kana mwari athuri atatu riure that restrictions in understanding it ru get understand now more than the Kikuyu put it. It tells us when you know sometimes we become devil's advocates. Mumone rio ni turamwenda muno haha ona thini waruka he andu mwathani ekireire muito mwe akiuga muito cio ari mwega muno tondu ni amenyire hindi ya kufuto akirekera andu mathiri nigetha ifuto coka gicagi mamwende ni uri aramateithirie togathoma mwathani akigathiriria mundu ucio akiuga ciana cia nduma ni iri ugiukira ciana cio theri nikitha hai topic the theory ya mumone ire gathaka gake no ko kemiti mirungaru. If you have some restrictions for integrity, you'll protect yourself.
You'll protect your money. You don't waste yourself. You don't shout when not necessary. Yes. You don't go telling men what you have and only what you don't have. I don't have to tell you how many wives I have, how many children I have, why. Why should you? How why many should cars I? you have. How many cars I have, which one drive? Gorogona gari kana mataka ya gomaga ko mane ate twako maginya shokore korogo toro at the same time. Wow. And it comes to a point the whole world ndo makiri ma video ni magana manana ko ndi makorogo toro the. Tiga thigari na matarafa madege. The rest are asleep. Yes. Noga yuko ikairethi. So learn to be silent. Showcase yourself as a woman or a man of integrity. Yes. Protect your future by your integrity. Yes. And self-love. Self-love will help you not to die quickly. Wow. Na ni ugakoro kuro mwega. Ndukaga mundu ugakurora. Twahe matuku magakinya maria mundu amenyaga ndawa na marangi kwa jarume. Athuri mutumia ni athire kuri ciana ciake ora ndakwira. Ni athire ruraya na akehewa seiramu. Riu iguku wi wiki na wi mukuru nduri mbeca riu kana kamuritu waku niko weraga ta ya ndawa icio gakoyo kamura tatara icio ndune ya inya raira menyora rangi icio ndune ya inya cia yeru rehe igiri iyo ya mburu enyura nyura nuthu tuinuke muthikafu tuinuke asa tuinuke asa